Ndo china roge rwega muthenya wa mwambiririo thino wa December na kiro kiumia giki nikio tukoza giciriha tabaraitu ya Kimuri mwaka wa 2024 mwaka murito watu nimaikito hetukeire uhoro wa kinya haha tugacokeria Ngai ngatho Jakubu 1:4 rekei gukiriria kwanyu kumutongoragie maundu-ine mothe mute kugwa nigetha mukoragwo muri andu agiriru kuna muri agima na mutare na undu ona umwe mwagite kiugo kia mwathani Jakubu 1:4 rekei gukiriria kwanyu kumutongoragie maundu-ine mothe mute kugwa nigetha mukoragwo muri andu agiriru kuna muri agima na mutare na undu ona umwe mwagite kakenyita ageni akora ndina muthenya wa umuthe ndina muruti Joshua Mwangi karibu sana. Thank you muno. Uri uko? Ni ndio kodri na uru na kuma kwirigana ngoretwo ndi mwega na ndai kwirire wira wakwa no agucera matura-ini na bururi na nigetha mundu agikimenye uria kurathie na niria kinya mundu akona kamweke ga guka haha ugaikora urakiaria wina uhoro na muthenya ira kurare muthenya wa kiumia otogu wathoma ithagumia na nino ndirathomete kura kanitha wa ICK wa Gakurwe njititwo ni muthuri murata wakwa witagwo Kinyua ni mwanake munini ako itura ria Gakurwe arutaga wira wa kugura na kwendia iria na ni mundu urehokerwo ni andu iria ringi na mwanake munini na uhoro wa AI na tondu rari muthenya ne dume ni uhoro wa ne dume mufira-ini ne dume mufira-ini gatume puti uguo na turakinyitira youth ku kiharo gukiri kwega no ndoka ngura yimite kiharo na kiharo ne constituency imwe county ya Murang'a na Murang'a gikigeithania kuria Mathioya kuria Kangima kuria Kigumo kuria Gatanga ona kuria Kandara na ni kwega na watutana igira dereti-ini tondu ni ngwiraga ithu tutari athure wira witu koragwo wakwa guthurima kana kwari uhoro wa kureire twikirie mwecimu akiruga thuku no akiuge uria aratindika kuria cinga maundu maria areka no ithu no tugire ra turarutirwo ni kura ane ngwira kure mweni iria inganagia muno na ikio ndona kamweke nenya nda kumigweta ni kuria ndaikiria gitiro kia MP iria ndaheire mubunga wakwa murata wakwa gwitwo Ndindi Nyoro na muthenya wa rucio kuria kiharo no gakona uhoro munene tondu kuria kiharo kia Ihura iria turigite hana ndakurite kwari na woyani wa andu 10 o police center aria magukwo magithu guthomithio kothi cia moko na uhoro wa beauty na ru uhoro ucio akwa ukirugurio muthenya wa rucio mieri 3 magukwo kirathi kuma hau magraduate riu bwana Derito to ni njui wa haria wenjagirwo riu hindi mwako uyu ungi ningakonia mwanake wake haru ungikwenja na young mothers iti makwo mathomithite kinyo uhoro wa kumoya mundu riu tondu thitima ni ithite kura matura-ini nigetha tuhote gucihuthira na gukirieti mawira na nikio uhoro ucio wako thicio ndakwera muthenya wa rucio haria kiharo kia Ihura na ni andu 10 o police center na kiharo iri police station cia wikia wa kura makiria maigana rimwe ni andu 200,000 makwo magithomithio no cio ni uhoro mwega na ona kurituhite ni kujitikiria ndeki na kuga gaka kiria kiranjekera kiha na kwiri mwe turagia kana the gods ni semanite gatua cira gutunina tondu mundu rera migunda itu ni aramaka kwanja wokira kiroko wona kariwa kara ukamenya bebe mugunda na ndire na mai ma irrigation kwanja Murang'a ne kuma muno ona nikio ndiraigua tondu turomira turi o haria thi riu gakiuria kwanja kuma haria makenji ona mundu uthio rware riu umenye cingiumira hau iyo ni ng'aragu ya nda tugaga guthuka guthuka ni kuruta hara ni kuhuka na riu ikuma ona itakinyiti undu ngitwirwo heyo ng'ombe uguo ni ng'aragu iratangaga uguo no njurie kinya ndu atugithaithaga Ngai na aria moe mahoya mao ni makinyaga makigeria makihoe mwathani no atuiguire tha na break ure na nigetha tutingienda mutu ningi coke 200 guko kinya ng'ombe itire gia kuria turahingura Januari uigue thukuru cia bia kuongererwo ati tondu thoko gutire bebe gutire mboco ni uhoro tukwairwo guthaitha Ngai na ona angikoo ni twihitie angikoo agutucina na riwa ni kumweheria ona twihaga kimuri tumire mwathani tuhere handu-ini haria theru tani Ngai tuigue andu mena mehia ngwiciria hari ithuana ngwiciria ringithie kwa Ngai gathimi kare wahuthira tondu na tonia tondu nie no ndi na wira wa kuria ndoima tikihoro athuria ingi twina Peter Njau Muciro karibu sana. Thank you Derito ndakena muno kuria nyumire kwina thayu
na njuge nĩ ndigenete maitũ no anjĩrire ngũgeithie ndageithĩka no arandirikania ngĩgũtware nĩ ndĩũka kũndũ kũrĩa nĩ kuma ngoro-inĩ biũ nĩ akwendete kwanja rĩu nĩrĩo rika rĩrĩ akĩrika rĩakwa ona mationa ta kũndũ ndĩroiga ona matirĩkĩtie onani sawa no maitũ acio nĩ mamenya kwenda wĩra nduta ĩni na ningĩ njamba ingĩ cia njĩra ngũgeithia mũno nĩcio cicaragia ciana ciothe ciora thĩinĩ wa Nairobi ĩtagwo kwa watoto ũngĩenda mwana waku ũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mwiki ũkore mũndũ wĩtagwo Teacher Benson na Kim acio nĩ macaragia ciana gwitũ atĩ ciora ciana cingĩũra ciothe mwana ũre ũhũre riboti kũra mĩtugo kana mauma na nyinora mauma na nyinora ucarie andũ acio erĩ mwana waku nĩ ekuoneka within 24 hours akoragwo akĩoneka ũguo na nĩ andũ kai matũmagĩra maroho rĩu rũcio nĩ njĩra ciao rĩu icio nĩ njĩra ciao congratulations na ndagĩkena mũno kũrĩa ngiumire kũrĩa gwitũ rari nĩ kwega no nĩ kũnyitanu na nĩ gũgũkĩagĩra tondũ kũringana na ũrĩa gũkĩhana na ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ ti mwega guo nĩ mũnyitanu no nĩ nyonire nĩ gũgũthi kwagĩre tondũ na tũkĩrĩ na mũhecimu akĩruga haha nĩ ekuga nĩ wĩhia wakwa mũnene ma ũrĩa nyitĩrĩire thirikari nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa kũgũgĩthiĩ nĩtũmwĩtaga tondũ njĩragwo atĩ namba 5 kuma kwarĩ president mũndũ tocio ti mũndũ wa gũthakĩra karibu sana kĩruga wa thukuru kũrĩa hinga yakuonire nginya na mũndũ agaĩ mũthi yakuonire na ũkũ Eldoret mwena mũthuri wĩtagwo mwata wakwa mheshimiwa Waithaina wa Kabaiko na engineer ai na first lady of course koguo nyambe njokie ngatho nĩ gwĩtwĩta kĩbindi-inĩ gĩkĩ na ngĩgeithia rũrĩrĩ rwitũ othe kũrĩa Cinga kũrĩa Othaya ona Nyĩrĩ na bũrũri wothe handũ wa kĩrũma njoke ũnjĩtĩkĩrie nyambe ũmũthĩ he maitũ wa kũrĩa mũcarage kũndũ gwĩtagwo Kĩanjai gwĩtagwo Monica Wangari wa Gĩthĩnji nyina wa Christine nyina wa Beatrice nyina wa Kagũnda mũtumia ũcio nĩ maitũ ndĩmũmenyete makĩria ma mĩaka 30 nĩ maitũ tũrete na njĩra njega mũno mũno makĩria na tũndikota gũthiĩ mathiko macio he maũndũ ma gũtũma nemwo nĩ gũthiĩ ngĩendera family ĩyo nĩ family ya hakuhĩ na niĩ mũno kũhorerio nĩ Ngai ngoro na maitũ ũguo tũrete tũkiuge ahurũke wega kwa Mwathani na poleni sana mumagarie wega na tũrĩ o hamwe mũno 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 family ũguo ratiuga bwana Waihũra nĩma nĩtũrakĩrĩ Saturday twarĩ kũrĩa Kakamega tondũ twarĩ na mũcemanio wa kĩama kĩama kĩa UDA no niĩ ngĩrĩ member wa NEC gwĩcia andũ mararakara mũno thikũ icio kiugo wa UDA but that is a fact nĩ wega atherie thurĩtwo na kĩama kĩa UDA na president agacoka akanyongerera wĩra ũngĩ wa kũrũgamĩrĩra MCAs ta cia person wa UDMCAs caucus na mũmemba wa NEC ya UDA na kuoguo nĩtũgĩikaraga thĩ gũthũrima na gũcira maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo gwĩkwo na njĩra njega ma gũkũria bũrũri kuo nĩtũrakĩrĩ kũrĩa Western itũra rĩa Kakamega Saturday na ndakiuma kũu ngĩgĩthiĩ ngĩceragĩra mũthuri mũrata wa witũ gwĩtwo Mheshimiwa Wainaina wa Kabaiko na ira rakĩnjĩra no nginya tũgĩthiĩ kanitha tũgĩcokerie Ngai ngatho na nĩkuo tũrakĩrĩ na first lady wa bũrũri ũyũ Mheshimiwa Mama Taifa Her Excellency Rachel Ruto na gavana wa kũrĩa Uasin Gishu na Mheshimiwa wa kũrĩa Kapseret gwĩtwo Mheshimiwa Sudi na Mheshimiwa Wainaina na PS witũ wa health a very hard working lady ũgĩtagwo Madam Muriuki na maũndũ maya no magĩteithanagia ta rĩu madam ũcio nĩ tũrariĩ mũno nginya ũhoro toyo wa SHA Madam PS na tũrarĩkanĩra ona niĩ nĩ mũhost kũrĩa gwitũ nĩgetha tũke tũtarĩrie andũ na tũmaverify arĩa meyandĩkithĩtie na twandĩkithie makĩria matayandĩkithĩtie na ningĩ ona kĩrĩa kĩrangenirie mũno makĩria
ndikane njira ukwira he mwanake wa itura riakwa wanyitirwo ni stroke riu bei ethiite gathio 1.6 million riu ni turaki discuss agiri uhoro ucio mwanake wetagwo Zakari wa kura itura ria gwitu Ngaru turakera agiri uhoro ucio na Madam PS tone family ndikiri na hinya ni wanya na handu ona mundu angenda kuga ndwe gukirema kenda kuga ilikuwa ilienda no ni wanya na handu gunye ndo kurora maundu positive niki ukoragwo urumireire riuri wa mbere tanu kega tumangori uguo ri tutanatonya hari ndereti yo tondu uhoro wigi ma mwiri ni urehete kindu gitagwo kinjimutiri mwanake ucio waiga ena stroke agreje stare leo ona ari Kenya ari Mwai Kibaki Mwai Kibaki kana ari Mwai Kibaki agreje stare no arihirwo iyo 1 iyo wagweta 1.2 ga 1.6 million nituge medical covers nyingiti nituge t condition sure they have better sure but the thing is ali registered ni akurihirwo substantial amount but then again nani gotora yana Madam PS ali horo muthoni muthoni wa Muriuki hena problem wiki na no wega ona no guo twayuka haha nigetha twamiarie tondu most medical facilities especially iria under county governments matikite kindu gitagwo empaneling na nikyo raiwa andu mauga atiriri twina shani twiyandikithitie no ndoka hara thibitari ndero ndiraruta wi county governments no ginya empano all the medical facilities under cha nigetha ona andu meyandikithitie ri makoro magikatia tondu ni harathie we are blaming the national government ni harathie we are blaming cha it is not working yet it's a mistake of the medical facilities ukulega ukoro ili empaneled kwa the next phase of making cha a success ni all the medical facilities na tondu nyingire under county governments MCAs makimenye mena wira ucio wa kurumirira ku ensure ati all the medical facilities under our county governments ni cietwika empaneled under the SHA program andu acio magukoro magitungatwo na njira njega muno flawlessly thegio na mwagithio ni mwana kerere tha mukaudu kau wagweta nona wagweta ngatonyaga thimo-ini niguo ndakwira Joshua Tereri hende we ngĩokĩgaya driving license na andũ ĩrĩ ũkanjũria na nĩ nĩguo ndeithĩrĩrie Mheshimiwa Ndindi Nyoro Tereri thĩna werekeire kũrĩa mũndũ tarenda driving license nduthi kana ngari kana kĩ kana njuĩrĩ kana kũrama kana kĩrĩ ciana icio rĩ tũcitware kĩndũ gĩtagwo the marketplace nĩ kuga atĩrĩrĩ no akorwo agĩka kaũndũ athũkũme kuma Russia na kaundu kau nikega bona Derito no kirio ngijitikiria nyambe njuge hau kwi generation yeho ingi akurorwo ingiurira generation iria ya itana korereria githomo kia buri andu ame miaka 27 ruguthi uguo 35 kinyara 41 ira jona mura mathomithie ni yangi matha cire tiate turoya ate mundu wa miaka 18 yangi matha urukugita youth ni miaka 35 na kiruga thukuni ajira ate kinya mundu atakinyitie 45 no mu youth tondu na mugathe Uhuru wa Kenya twa muthuri ari 50 kilo twa mwita kamwana ona tha icio twa kamwana pointa tukura kwira ate acio niega no kwira kwira ate ni ndu aciana ici ira ici kigeranio kiao gikauma 18 kirauma guciana next week acio no ndaria muno horo acio na ciana ile 2023 2022 riri ciana ici nini ciuma kirathi kia form 4 kuori ndirona murore kuria muri uge uretu uge wa kiriu exactly wanyita dirarario guo muroiga no tuga uhoro wegi uge wa kiriu nigetha tutwarane hamwe tutigatia mwethutha tutigamatira thutha na tondu wega bona Derito tukaheana success stories nigetha hindi wega ndari haha ndaugire ni wega andu maingire ithu tuna medical cover ni sawa no mundu atari ni ingire SHA tucirage thiini I have two cases cia mwana kiro uraunikite jo ni agwita na nduthi akaunika kiria na oka kuhoya uteithio office-ini ya muteti tondu na mea nikuo kirehagwo cases icio arejistwo hau tondu uteithio rahirwo no akwamba kurejistwo ni arehirwo mbeca icio ucio ngire mundu urekererwo cuma ya kuguru
oka aukite andu akama aukite kuhoya uteithio no horo cio ngikwira ni horo mwikire mikondo tondu chairman wa Karwa CDF etagwo Peter Manyeki no wahandurire cases icio ciere so no wega twambe tuingire ona ne jo mwarimu muna utitake mugweta no constituency record kwanyu akiuneka guciana mutumia wake akiuneka no mutumia wake mwarimu atwara thibitari gucira kuria Thika akiregister na guciara hero kindu ngiri twikane 96 kugusa hiyo no riu reka tutonya harerere tondu mwambiriria uhoro igio na kone maundu maria megukuri wiga kiruga wiga ati county itiekite enrollment kana matire maratwika enrolled in health facilities status ya social health insurance fund chief enrolled health facilities ihano duka kwa nyugo kana moreti bakonta thibitari cia thirikari government hospitals ni thibitari Girinya 564 Girinya against idioi no chio gociria when danyita dagiaga na report ino ri ciari Girinya gucia kwari mweri uri onge gucia igithie kwambiriria Girinya 564 thibitari cia private ngiri na 590 faith based ni 546 community ciari 17 hospitals NGO ciari 2 hospitals haya ugrora thina wa counties ri mathibitari maria mari enrolled Nairobi mari 548 Nakuru 300 those ne counties na muno dai na fata muno dai na bias ya guku tuikaraga guku turi Kajiado 207 Murang'a 182 Nyeri 152 Embu 148 Kirinyaga 134 Laikipia 110 Nyandarua 102 Tharaka Nithi yale 46 dia koritwo ndakimenya uhoro wigie Meru authorization given hard services thina wa October twari horo wa mweri wa 10 private hospitals yale 76,700 government hospitals yale 68,000 faith based yale 23,100 community hospitals yale 48 NGO hospitals yale 17 higher hospitals claims for services offered tukotokera social social health insurance fund here o private claim here 1 billion fari shilingi government here milioni magana kenda ma 19.6 faith based here milioni magana 3.3 NGO here 45,600 ngiri 45 community share ngiri 30 magana matano total share 2.219 billion shillings ndio horo mweri wa Oktoba jote kuona wa November outpatient na ngoshia macho yo information ile ya PS Morgan yakibatio kurwa gitohe outpatient claims ndio share outpatient share milioni magana 379.7 by 562 hospitals patients ira mashere ile thibitari by yo October mali 25,000 patients inpatient claims the wishiro inpatient claims share 1.8 billion by 2,000 hospitals admission share 74,000 atrere Peter well nikugate this data na di nikiruga wa gweta ndacoka mafuku-ina makwa tondu kathi ino ni university nitukoragwo no ria dialysis ya November no nyo no ngumitia ukire PS Muthoni nitwamire nugu tukorwo tukiariria andu aitu kuria umite ri ndeto ici andu maracia mukirate ituheretie siasa tondu tukaga atiri ta ithuĩ guku ri ithuĩ turi kabanjaga fio digitinda ngithie kwa Mwai Kibaki igioka kuria kwa goikaro guko Nairobi ta chifo na ngome karumu ga ngiri 20 unaona kuguo maya ari maita maingi matirahutia andu aria mena kaba iria icirogamiti no kuri muingi ri kuria matura-ini ri ndeto ici andu maracinyitate derito niyo muthe dikwari siasa gwaria kiria ki gia fiu kiria kiho na muno twaria uhoro wigi ugima wa mwiri ugima wa mwiri ri thiini wa bururi wa Kenya ri ni urehete thina hamwe na mathomo kuringana na uria ground iri ugima wa mwiri na kureherwo SHA na C na andu cio theri ti thina ucio ti thina thina ni riri no nginya ufoco wingire ho tondu aikorwo ni ndina insurance yakwa for example ri
maundu maria mena magire gukorwo tugiteithio namo ri timo turateithio namo turatindikiririo insurance imwe na ndarora ngona tari kambuni hihi ya mundu imwe tondu ndungirwo tariu nie ingituika ndi handu ndakirwara na ndigukirwara kana weri thirikari ya ikorwo ndigukurihira ri takirwo guforce no nginya ukorwo thiini wa insurance ina nigethe kurihira no ngaduranyita kiuria giakwa na turiganirie persuasion cia siasa ndagwa ni tahakwa ri ndire na thina ndauga gwitu guko RMS we have a company gutidake gweta no ndauga atiriri kuria kwanyu ni tautahe thibitari imwe kwanyu Kiambu we ni uri warariwe na thibitari na kwena rukuma urukuma ri ingiuka rukuma ne komagwo ne komagwo so urukuma ri ndiwe kana ragicerete hiyo tana gioka guku rukuma ndo mathondekwo ne gutire dawa ti kwega dire Kenya bedekani na vita ya kaundo ndenda ndeka muchamo ndirakinyirira rukuma ri ni ya thirikari kana ya account ni ya thirikari ni level 4 ni urari ku weekend ndari ku last week okay so like to sorry tiriri the insurance hida NHIF ni kwa na dawa rimwe na rimwe ni gwakoragwo na NHIF ni yateithagia to ni yakoragwo kuo mundu ni ahuthagira kandi ya NHIF ni karuta wira ni yarutaga so no ruga ugaterere gutire na dawa gutire na dawa tha ici no tuhenanirie ate twetu ate turiega ate tondu kwina kina ndire tondu ungiikira ku no thondekwo thiini wa rukumari efore no thecirwo cindano kumanagia na hau iru kagure dawa ja no ne thibitari ya thirikari Kiambu tondu kiugete Kiambu ri Kiambu ni wasi tondu wega guku tuna county ithatu ri we ri kwanyu ri Kiambu yothe ya urenda kuga cia county ciina dawa ona cio ti muno thiini wa health thiini wa Kiambu ri andu aria mengira undire magitwo the gutwarwo andu inoro merwo ugai mathina manyu ri thibitari citira mateithia thibitari ri rateithia nduri twarie mari neri ya private tondu angikorwo nguthie thibitari ya thirikari njiru ngagure dawa njari tikaba ngigithire private ngukigura dawa already tondu ndagite mahinda makwa ndaima handathie Kiambu njoke njiru ngagure dawa nja nie ndire na thina na ki no niki gitumaga we no register ki ndina NHIF na ngo register sa daba dero NHIF irathire ku na mbeca ciakwa irathire ku tondu itinagi transfer ciratwaro gwa sa no kwiro nderirwo wethie riu itari ndirerwo ri ndi ku register wetereire thirikari ikwire njokerie mbeca ciakwa kiruga macokie mbeca ciakwa nikuga kuri tondu riri wetuga we namba ithano kuma kuri munene ogwa hau nejo nigutucokeria tugerere uhoro igi murana tondu ni mwene ri na njira ciakwa ri ni ndirathie ngipikaga cases ugakora ringi muno ndarigistete kana mundu hiya kahura thimu akanjira atiriri ku register atia kamwa no to githie tu hau hari ina hari shifo kana wadadmin kana ukaigwa mundu ori ari yara register abwa ndaigwa ringi makiregisterwo nyiri na kuria kungi tondu ni ndakiri ngokoto ndirutha kwanyure kuhana ta tuheretie siasa tutarigwa ndu maruga atiriri upende usifende riu ni turikitie ati mugithi ni urikitie ukura kuma giceceni andu ni magirite ku register no riu kwanyu murangari kuhana ate thengio ndari tukakona irugwa kangatango cira muthenya wa rucio thengio uyithikira nyambe njoke na thutha hani turia tiriri urihaga insurance niki ya ngari ya nyumba ya health urihaga niki urihaga nigetha kungioka ugwati ta ya nyumba ri turihaga nigetha kungioka ugwati ingihia ri kana momoke kana ngari ringi nigeire mutino ri wiki atia urihwo ungigura ngari ri gutire mundu uga no nyende ngirihwo na o mwaka ri kuri na kinya marariha girimagana mere kavera mara kurigana bali ya ngari kinya girimagana 3 na mundu ucio ni agutwarithia ngari miaka 10 itari eka mutino uguo ndari akiremu uguo ngetara girimagana 3 times miaka 10 ni milioni 3 ndangigithi miaka 10 yathira ugi atiriri tondu ni ndwarithitie ngari miaka 10 na ndigite mutino ri njokire ibega ciakwa tondu kira gituma mundu wa insuwe nigetha riri ucio wona mutino ri gakwa na gaku ri gateithiririe ucio riu tuki uhoro wa health ithu turari NHIF ri by the tiga no ri no insurance ni ndigi okay no le kutambira no insurance nende okay no insurance
of course na thirikari ni ringi okay sasa rĩu tũkĩoro ĩno nĩ university nĩkĩtũkĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa kĩratũma mũndũ tunatuge tondũ mweri ĩmwe October nĩ hĩtũkire no ũyũ nĩ watho na gũtirĩ mũndũ ũrĩ igoti-inĩ gũchallenge watho ũyũ na gũtirĩ mũndũ ũtwarĩte amendment bunge ũguo as of now SHA nĩ watho kĩrĩa kĩratũma twĩre mũndũ nĩ wega aingĩre rĩ nĩgetha wamba waingĩra rĩ twambĩrĩrie kana kũ-attack kana kũndirio na mathĩna marĩa twekora namo twĩ thĩinĩ thĩna ũmwe mũndũ agwĩkora naguo rĩ nĩ tũgwĩrerwo gũkora thibitarĩ itarĩ na ndawa no thĩna ũngĩ mũnene mũno tũngĩcoka rĩu twambe twambĩrĩrie rĩ nĩ ti thibitarĩ ciothe iraingĩrĩte nĩgetha thibitarĩ ihote kũrĩ claim kũrĩ insurance rĩ tũmĩte SHA rĩ no kinya okorwo nĩ Mugeka Health Center ĩrĩa ĩkũra gwitũ Gatũri yambe ĩkorwo on the facility itself ĩthĩinĩ wa Murang'a nĩ General Hospital Murang'a level 5 rĩ kana rĩrĩ kana gũkũ iru kana Gaicajirũ kana Kennedy Matiba kana Maragwa kana Bagathi sub county kana Maragwa the facility itself yambe ĩingĩre mũtambo-inĩ ũcio nĩgetha arwaru arĩa moka kũu ikahota gũclaim facility ikahota gũclaim ta ici ndathoma claim ici exactly nikio ndakuria atiriri tondu as of that time thibitarĩ cia thirikari ciarĩ 4,100 iria wathoma cia 4,200 na institution thibitarĩ cia thirikari nĩ 8,000 rĩ ndirĩ na exact figure rĩ ici ingĩ 4,000 rĩ ciagĩte kũingĩra niki number 2 Wanjikũ ndaĩrĩtwo atĩ ĩno nĩyo ingĩrĩte ĩno ndĩingĩrĩte ĩrĩa ndĩingĩrĩte so Wanjikũ arwara rĩ agũteng'era thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nĩ mahĩtia ma administrator wa thibitarĩ gũkorwo ataingĩrĩtie institution iyo thĩinĩ wa mũtambo nĩgetha nĩkĩo gĩatũmĩra Wanjikũ tũtirahũthĩra SHA ũndũ wa mbere nĩ tũnyite ithuothe thibitarĩ ciothe cia thirikari cikorwo cingĩrĩtio thĩinĩ wa mũtambo ũcio nĩgetha Wanjikũ athiĩ thibitarĩ atige kwĩrwo tũtiroya kandi ĩyo wa kerĩ challenges nĩ nyingĩ uhoro wa ndawa tũtũrĩte tu ũkaĩtwo atĩ mũndũ athi harĩa thibitarĩ na nĩgetha mũrwaru akorwo nĩ athondekwo bona nderitu mũndũ arwara nĩgetha akorwo nĩ athondekwo kĩndũ kĩa mbere agĩrĩirwo kũingĩra thibitarĩ akore nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha diagnose thĩna nĩkĩ arĩkia nĩ uhoro wa ũhũri wa mbica akiuma thibitarĩ evidence atĩ nĩ ateithĩka nĩ ndawa rĩu kĩrĩa gĩkoretwo gĩkuo rĩ nĩ atĩ ndagĩtarĩ nĩ makoragwo thibitarĩ either kũmeta clinical officers kana nĩ medical doctors athondeka mũrwaru rĩ amwandĩkĩra karatathi rĩ agathi kũgũra ndawa kana okorwo nĩ arabatara mbica rĩ akandĩkĩrwo thi akahũrwo mbica wĩra wa kũrehe ndawa thibitarĩ na wa kũrehe indo cia macini cia mbica rĩ ti wĩra wa ndagĩtarĩ nĩ wĩra wa andũ arĩa tũthurĩte arĩa mararamata igĩna iria cio tũrarengwo magoti so twambe tũingĩre tucoke rutwire magavana atiriri institution pana health institution ni ikorwo na ndawa tondu ndagĩtarĩ arĩ kuo hatirĩ bata ati chemist ĩrĩa ĩja wa gate ĩna ndawa no chemist ya thibitarĩ ndĩrĩ ndawa kaĩ ũyũ arutaga kũ hau nĩho tũragwa twambe tũingĩre tucoke twambĩrie ku attack these challenges ĩngĩho nĩ atiriri na haha madam PS nĩ gathĩna kamwe geirwerwo gũtirĩ mũndũ ũkiusaga harĩa kũrwarĩra gũtirĩ mũndũ ũkiusaga harĩa kũrwarĩra na no ũrwarĩre kĩhingo-inĩ kĩa level 5 ndwagĩrĩirwo wĩrwo atĩ ũkwagĩrĩirwo kwambĩrĩria dispensary anga nĩgetha ũke wambatĩte ũguo tondũ no ũkĩrwarĩre mũrango-inĩ wa referrals ona no ũrwarĩre ha Kenyatta gate-inĩ ndwagĩrĩirwo wĩrwo atĩ ũkwagĩrĩirwo kwamba gũthi Kayole nĩgetha Kayole makũribae kana Mama Lucy atĩ ũke wambatĩte ũguo open mũndũ atĩ tondũ ũrahandwo emergency cases ituĩke admissible na thibitarĩ ciothe na heane ngerekano Kenyatta rĩu ha Kenyatta rĩ umenye gũtirĩ thibitarĩ ta irwo gũkorwo na mwena wa community ona ĩkorwo nĩ referral ĩkorwo na sitako community something rĩu ha Kenyatta ũngĩthiĩ rĩ nĩ mareka thibitarĩ ya day ya andũ arĩa monagwo makĩinũkaga gwĩcia kona kũrĩa thĩinĩ na andũ mathiaga magathondekerwo kuo uhoro wa maego uhoro wa Kenyatta waingĩra Kenyatta wage ĩno nene ũikũrũke na kũrĩa kĩanda wĩga thibitarĩ ũkoragwo ĩthondekaga andũ makĩinũkaga iyo nĩ ya community the community center nĩ CSR nĩ community center nĩgetha mũndũ ũtarĩ ũcio ũtarĩ ũrehota gwĩtwara rĩ agũka haha angĩkorwo nĩ referral rĩ rĩu agĩthi kũrĩa so failure ya andũ administrator a thibitarĩ nĩ tũtige kuga nĩ failure ya mũtambo na mbona kĩroga tũnyitane haha failure ya governor itige kwĩrwo nĩ failure ya SHA kwaga gũkorwo na ndawa thibitarĩ ti failure ya SHA nĩ failure ya andũ arĩa mararamata na mbeca andũ marengirwo igoti na ngĩrĩkia njugio ũnderitu na gaka nĩ ngwenda kinya my brother gaka tũnyite wega biũ
gutire mundu ungithura kurengwo mbeca angikorwo nie ndi Joshua ndarengwo 10,000 thibitari witu haria mugeka soso athiho mutumia wa ndigu athiho mundu tari no hoti athiho as long as ya mutambo-ini mbeca icio cia kwa 10,000 ni ikumuthondekera hau thina wakwa ni ati nengwo no ningi soso athi mugeka ri ireo akorwo gutire ndanathondekwo ni gukiuria mbeca ciakwa cia kiurira ki nie ni nengwo no nake ucio utari hota ri as long as ni registered ri athie ni aheo urigitani na aheo dawa na gutire mundu gukona thina kungithi uguo o twara tutakona thina urihite insurance ya ngari na wendo na guthirwo mwaka ucio no mundu ungi ukumana mutino ri ni arihirwo na ni ateithika one jao ne igu horo ucio ta jira ri kiroga ni ri ni ndi twina njega turi ahutie twina insurance no tware ngiro 2.75% na hatire tafadhali ati urio ni kuregwo kando kurekwo ati andu othe ungirora campaign ira irathie na mbere thiini wa bururi uyu ri ni ati ona mundu remetwo ni guita maramu arauga no president arauga no national government ni ri tugukinya tugetere kwa muhiano takura kwa mwalimu wa Kahiga ta riu ri ta njira thibitari cia mwalimu wa Kahiga ni iriko njehereria cia national eheria Mwai Kibaki general yake yes general hospital yes oda level 4 now thibitari othe ri ndaigua Peter akiuga atiriri ati level 4 ni ya national government acha ni cia county na thibitari ndike kana ni wira rutaga thibitari ini ri dinamenya hari araingiranira no horo wa kuga thibitari tina ndawa so authoritative free so kwanyu wale kuhana ate so thibitari ciothe tondu ni kuongikiumite ri na maitu akiriku na andu aria amuhirega ruta wira wa kumaringiriria ri thibitari ciothe ri Kahiga ri ni aciandikithitie no riu hau ni ho riu iyo ni information ya tukwenda kumenya na ni wira wakwa gitaurerie bunge exactly in fact iyo ni kiuria kimwe gwenda kwamba kumenya kigie county itu tondu tariu PS wa health kana minister wa health matikoragwo na direct authority over the governors or the running of the counties but ni as part of my oversight role na MCA wothe as part of their oversight role maya ni maundu maya twagithire gukorwo tugikatia tukiuria na tariu ni gukonta kuria gwitu Nyeri ni gwenda kumenya na ndina itio ya kuria ni thibitari iriku neriku itari empaneled thino acha and what is the reason because by now twagirire minister Mheshimiwa Kiragu na CS ugwitwo Mheshimiwa Aden magirire no gukorwo marutite circular every medical facility area under the county government of Nyeri. And this should be replicated across all the other counties. All government medical facilities should be empaneled at the chair. Todo mundu uri haria innocent agithie hau ikode the empaneled na sha niho kuigua ni ndathie dinarihirwo but mahitia ni mahitia ma mundu ucio mahitia ma thirikari because the system is there waiting kuingirio njire mwana twa witu atiririo gwitwo Jau na Jau ndiye siasa ya muthemba uri kuyo ndaiwa kiria kuhura ni urera ni muingi no tie kumisiridia ndo Jau waihura arauga wega tareke heka unataboroka mehanini Jau wa makia ndo igatiriri ati thibitari ya level 4 ya national government ni kuoyo yoiro yare man county ikimanengera ya marema ona nira kuotha ici ni njake piu ikene kugu kunani atiriri governor hia ngiremwo ni thibitari ta PGH itu ya Nyeri no amenengerane kuri national government I highly doubt no Jauri na kuriado no kiabu itekere ya na guku tondu muriageni guku tondu muthuri no ni rero ha turaga kurunganira daga tugathikanereria ucio ko turathi na thaitha tureke bona nderi tu abeti yani we no ali amuno ke twabe na ithu twali Joshua ndo tutigai tuke tawe tukire hido na ithu twenda kumugambo atiriri mbura digenda ndenda kurikia mwaka uyu na thayu
ndamuthaitha no ndĩrenda rĩrĩ Waihũra na nĩrauga wega mũno tutigoke haha TV ĩno nĩonagwo nĩ andũ aingĩ mũno tutigoke haha twambie kwĩra andũ ndĩrenda kwamba kwĩra NHIF yakwa kũrĩa arathire na noria wega ũrerwo nũ hena watho wa mbunge ũratũkaba ithuothe na the good thing with Cha Njenga na ndakinagio niguo bwana Joshua arauga afatithia riakwa bwana Waihũra na mwina Njenga rimwe mwanaga mahatha koguo ndenda kuga atiriri bwana Waihũra ta tutirihere horo uyu kindu kiria kiega ni ati system ino na ndakena muno ni bwana Joshua ugu aratariria ati urina miaka 10 urihaga insurance ndure wage accident muthenya ona umwe no ungithie fara utari na system yo ni ukunyitwo nayo nyamu ino ya SHA ni ati twina millions of Kenyans na nwaigua mundu aroka haha akauga we ni covered ni privately no akauga mutikari ngere andu aitu uguo urauga no Joshua arauga maigire system ino maigirari tondu iri ngi ni abuse to muno in fact na thina munene muno koretwo giuka andu aria makoretwo makiiguna na NHIF ati mundu uraigua kuguru kurengetwo maite 15 na gukarihwo hau hari andu mararia riu andu acio nio marageragia kubloka tatiriha county ri itondu mathibitari mothe taruta Nyeri mothe kwiciana ma county kwanyu ma county no rakora ati rege maita maingi magavanta marehitha hari githagathogoi-ini gikiri ona magaku tondu uro wigie ndawa ri ndawa iti cia uthina county gugu kata wiro wa murani atiriri u ni wira wa county no ni wira wa national government icio ni mundu gwitwa Waihũra tondu ndu uri MCA yes no system yothe ona ria NHIF yambagiriria ri undu wothe ukiambia ikoragwo na undu twitaga teething problems twauga atiriri andu aitu because we have no other alternative system in place the legal medical cover in the Republic of Kenya today ni SHA. Okay. So let our people join. Na nongo ni ndathi gihujagiria nduginya kula mashinani mishemani yothe ndireka. Let our people join. Okay. Magia na thina ini hweari ni tukuhota kufuatirira marithi. Okay, oro kinya hau uria gweka ri ithu tutikuhohania no twa horo uyu kia tugweka ntugwetha PS either guku kana radio ino nduku PS tuhota kumuria ciuria ici nene njui andu itu ndurona muri ciuria nyingi muno cia maundu mamwe ta maya na ni njui ni agakorwo wakorwo ta thibitari ri tumenya ni cigana public facilities ni cigana itereke na county by county no ni ri no andu bamenye ni collaborative Waihũra ni bias yakwa ni ariri ni kirema hari thibitari iria cie guku ri ni cigana katweherera no ukihera ri Waihũra ri andu bamenye no andu bamenye ni collaborative ona PS yoka haha ri ari kwira uguo ndirakwira ati akwire atiriri akwire wira wa county ndangihota gwatha county ati no nginya maige tukendatheri arikia ri twina yutukiona makawa no tuuga ni ndaheana hakwa ta mundu uri thiwithi county icio ri kiuria kiu no nginya tuurie okorwo mutie empanelite facility cianyu ri mwagicite guciandikithia system icio tondu kuni andu mugutesti kindu tukoria ri na ni njui PS ni kana kwina ndawa uko makaunti muguraga ndawa getagwate KEMSA tukoria kana nakuo KEMSA ri tondu kurikana ukiro kwina mbeca nyingi muno thiri wa KEMSA hena andu marauga atiriri niguo ndeto ici ithereri riu ino ni opinion ati mbeca ciumaga treasury ciake igatumwo kwanyu kiruga mugacoka na inywe either imwe mutware maramu kana kuria kungi mugacoka mukomoka ningi mugacokio mbeca icio kuri KEMSA kai ni process yeriko counter CDF kana basari icio muraheana mbeca ni cia treasury itondu twakiunganio cia githai cie kuria icoke ireho nyamu etagwo CDF ucoke ningi mugaire thivita cietagwate thukuru cia muingi ni ati akakugura kamutaratara gakuga atiriri mbeca ciuma haria ri ni iroka ikare handawa munengerwo ndawa hi kuringana na uria na inyu murauga mirimu itu nino tondu gukora kwina kundu ringi kwina malaria kwa kungi gutire na malaria hi kauni kaundu tukwena na njoi kauri inyu mutingiaria tondu ripie no mwene horo cio tenjuke hari horo wa riri Joshua IBC twatigaria kiruga miaka iri na mirigana 6 riu ri IBC na bungeri me mithako Mombatha
me parliament he mathako me kugu na marikiti guthie recess magacoka February katiguo magacoka wairi riu nduri nginya kanitha ikenegena ona nginya Lenaora jaji wa igoti itogero agikairiria muno ndeto ici no horo igi mitaratara ya horo igi internet online filing na all that uria aguire na ra site nginya chira wa uria urari deputy president Muturi Rigathi wa Gachagua IBC no ri niki giki thengiu bana Derito na ngacokia kiria kiu ujitikiria kaundu twagatia kahangite ati no kuhotekeke thibitari ya Lefafa kana Lefafa ikorwo ni irakwo the physical structures ni national government tondu governor no ehoe kwi government nene auge thibitari ugu cost milioni 500 ni ndita county ndina milioni 100 ndahoya uteithio na manyitanire na ongererwa milioni 300 na thibitari irike so it's a possibility no yarika kurika the physical structure inegerwo county uguo gukorwo ni irakwo tikuga ati ni ya national government to the IBC gwirire ngiambiriria ni ta haria hakoragwo ndiuka kwiragwo muthenya wa gikukia nugo miti yothe ni tenderaga tuga ni terethaga na guhinde gikinyaga ati maundu mothe moru ma happen ni marambure mundu fulani na ndakuhete ngerekano ngakwira gwitura ria na mwanake wale muici no ni acokete agacenjia agatiga guikuia no gutiamenyekete ni atiga riu kwena tumundu tungi twaiyaga guku thi tondu turamenya ona twaiya ri uri urirwo ni aire ni uria munene uguo kwina mahitia maingi muno mekitwo ni andu aingi no thaici ni kuwikaine ati mundu ri urambure muno mahitia mothe etagwo president so mundu ihitia no rihitio MC no age gwaka gatarasa no kaitura riu auge president ni ahititie tukihoro wa IBC 2022 tugithurana commission ile yari ho kwa ina watho wa uria wangaidaga uria makuriplacewo na watho cio wangaidaga ri president Uhuru Kenyatta akiuma office ni agereirwo guthondeka andu kana panel iria kwambiria recruitment ya commissioners maybe in his wisdom tondu tam kiwatho githurana yokaga gatakati-ini ka period ile ikiritwo ya gwika interview kuri recruit agitiga gweciria atigagira uyu roka ri to ni agakorwo na mieri atigarite igana ona ri ni akoya kamweke kau gwika atia nigetha ndakiro nirageria ku influence githurano kuu gya 2022 president aigira president William Ruto ri undu wa mbere ekire ni kwambiriria process ya kurehe committee iria yari nigetha ikarethi ite ma interview ma commissioners tondu yari hona watho mundu wa nengenire wa mbere etagwo Raila Odinga akiuga ithuĩ twe Azimio tutigwitikira we president urikuruti andu aya we wiki itoi kana haria Raila kwa akirite mbere tondu ni amenyaga ri eciregeria ni gukuhota uguo tondu ndanegenete hindi ya watho wa wetikiritie Uhuru eciregeria ni kwa point na gweci ona mugathe Uhuru akiaga ringi gutengera ri ihwa ria kaya ri tondu ni Raila gukihota ri ndaguyuka gutwarithia na mbere riu rire president William ahota ri Raila no wanegenire wa mbere na wa gugithie na ndiko Lwaliga na Bomas na gukirwo mbere ya twambiririe kwaririria anything woithe recruitment ya commission baba murugamie na president ringi na ngoro yakwa ndagwika wega ri akirugamia arugamia ri watho ne waumire kura riu no acenjirie uria panel ya kurikutwo gukirwo atiriri andu aya ngwiciria ni mugwanja kana ni kenda ni odd number no ngwiciria kirwa ya kujira the exact number kana Derito aya makuma ciama-ini cia uteti aya makuma religious organization aya makuma kwi parliamentary service commission aya makuma kwi public service commission kwerwo guo ri haria hena thina ni mundu umwe tu na ni mundu umwe tondu ritwarire hanaine etagwo Muri ciama ici nini cia uteti cia cemania ri cigithura representative wao ri Wiper mena mundu ramendaga na no akihotwo ni kure ya ciama ici ingi no urauga riu ngwatanira Azimio magaya nina mauga ithuĩ big brother uguo witu ni uyu inyu na nyumu igwania yangi mutuhe omwe others hari ayeri tukuhetwo riu wa ODM ni akeneanirwo no wa others ri ciama ici ingi ni ciahotire mundu wa Wiper no nake Wiper ri uria mutongoria ni Kalonzo wa Musyoka ri makiambika sira acio nio twero mathiete igoti-ini na waya no sira igoti-ini ri wamba warungamia oguo angikorwo ni turenda recruitment ya commissioners ithi na mbere iria ithuothe turenda ona tungithi tukiinaga guku barabara tukiugaga reconstitute IBC Wiper kugerera Kalonzo wa Musyoka matathiete igoti-ini
meherie cira nigetha process ino ithi na mbere na Kalonzo wa muciokete kiri atiriri muri wake ri ni ahotirwo ni muri wo yungi othe metagwo othe matwo muri umwe ri mari atumia ka bari arume he muthuri na mutumia riu muri umwe ri ni ahotirwo ni muri uyu ungi riu muri uyu wa ciama ici ingiri waipa yetekire mundu wake ni ahotirwo nigetha committee yo ikare thi matangathe nafasi cia commissioner marikuruti ne yenya uria kwahotekeka uguo IBC as we speak ndakwira gerwa kigika kia mbere gekirwo ni Raila Odinga riria ugire ndukurikurutwe wiki riu giki twi nakio gikiritwo ni Kalonzo wa Musyoka aborugamira atiriri Peter kaundu kangi kararugire no na kugayania mihaka delimitation of boundaries riu ningi kauna kori kuroka formula ya kurotira acha tokia tuongerera mbunge nitaturore thika tuone ina uingi wa andu igana yongererwo kigina ati kiringaine na uingi wa andu nake mumbunge ucio ri oke aikie kura ta ithatu kwa muhiano kana ta kengara no gukuria ati yangitira iroro ikoro higwerirwo ati ni ta ithatu ri nona ni ithatu itondu ni super constituency no kerwo ihe ni gwacererwo na mihaka ndikaige no ona ungiarorire ona na kuraikio mbungere wakora ati gicigo giki twina guku ri nikihatiririje muno hari uingi wa andu hari uingi wa andu atiriri uingi wa andu aria mara represent wakora ta senate na thina wa national assembly maundu ma mathukagira turi guku tu mihaka ne yake na ni ndireciria hihi kine gugia turwo ni ndireciria tu ta ukorwo ningi turone ni gwacereirwo nama gwenda kuga ndirito nyambe njuge kuringana na uria ndorete na ngona thirikari iria ikuo na maundu maria marathi na mbere gutire na kihoto tondu kuongerera kana gwikira mihaka boundaries nona gutire na IBC uguo ni moe tondu noyo ingikira IBC gutire na kihoto kindu kia mbere tondu ni moe thiini wa constitution ya Kenya ni kwagire gukorwo na IBC thiini wa bururi wa Kenya na ne anina miaka iri gutari oguo Joshua arauga ne kamucheso makona ko gapaka na panya gagwiciria nie ngakorwo uguo ndikwamba gwitikira IBC ithondeko tondu mena right ona bunge no ina right ya kuhitukia maundu mothe tondu ona hindiria iguthi kuhagura deputy president na thiku igiriri githiti kuga no itengerie maundu ma muingi mao ni matengeragia gutire na thiini wa Mount Kenya yothe niwe rongagirirwo icigo cia bunge nyingi no tondu ni ironekire ni tayo iragunika ithuĩ ndo itumagetikira kuhurithanio ni tutige muthigatware maundu maya tondu tutire na IBC mehocetia ha IBC o hindiria moe pio IBC yageire gukoro iho gwi kundu gutari ma MCA gwi kundu gutari governor gwi kundu gutari abunge andu acio matire na right ya matingihota tondu matire na hinya kundu kuria kwendaga mundu ina hinya na ningi thirikari no kia bunge ri andu acio gutundo manginyita na muge ithuĩ tutiraheo utungata kundu guothe kwina mutongoria wa taru no kuona kuria gwakirwo gathuku uguo muonaga kungigia kaundu uguo ramuna no age ena hinya wa guthi igoti-ini na iguo to ni akiuikaine Kenya yothe no ungithie kundu gutari taru angiehera akoro guti ndangioya muikia kura kuhuthira mbeca iriku na maundu maria ekuigirirwo igoti-ini apekandekia kiruga utakihetwo maundu mbeca iria ikuhuthirwo igoti-ini ri cienyewe cia gubairwo cira ucio ri na maundu maria guthiaga nigetha wirwo we wahotwo ni ukuriha ngarama iyo ri na ningi andu ni mohigite Kenya ndungitwara macira magithemba kiu ningi wirwo mekonina miaka iri matirenda guthondeka IBC nigetha magakorwo na taririri no no ukoragwo na kanyamu wiigeire gatanathogwo ni andu angi Kalonzo Musyoka tiwe mwene Kenya muthenya uyu o muthe Kalonzo angikua gutikagia IBC ungituika atiriri ati taruni ngandikine mundu wakwa ngitware wa IBC tondu kungituika ati Kalonzo ni magirire kumenya Kalonzo tiwe bururi ati tondu eigoti-ini nginya akaruta cira ni kaundu matucoreire ndukae kuhenio ni mundu nderitu tigana kirugo ara nigu turoge ri tondu rero eduna mwana kirugia haria nigu twikirie ri tondu kiri namba ithano ri tugakorwo twina IBC ri waihura thengio ni ndi ndona propagandist uhana nja uthiini wa thino na propaganda to cia muthemba uriku tuga atiri waihura na ona ni ndi ni kikira tumine justice na orari uguo tondu ati amuturete muno no nginya turo tondu riu ri aramisiri ndi andu no horo tare wa ma ndirakwira waihura agothite there's no problem ndirakwira atiriri waihura
na Joshua Hane ageria gutarĩria ũhoro ũcio na njĩra ya kinyi mũno. Thaa ici as we start kwĩna court order, kwĩna watho wa igoti ũrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya gũthondeka IBC ikorwo igithie na mbere. Kwoguo mũndũ wothe kana ni president kana ni bunge kana no angĩgeria gwĩka ũndũ wa kũrecruit kana gũtwarithia wamũrani wa IEBC angĩkorwo agĩthiĩ na mũgarũ wa watho, na nĩyo twĩtaga that person will be in contempt of the court. Kwoguo rĩ gutindike fast forward guikiria na mbere muthuri uyu githiete igoti-ini angirega ri ni kuonania rutikeka githurano gya 2027. That's not the issue. No ni kwandu igatiriri akorwo kwina court order ri na wisdom iria atwarite ku igoti-ini ri na ni kwiragwo horo uyu mihang'o ni ukorerikite mwaka umwe mbere ya githurano ri miaka 3 miaka 2 na ni wamenya ni kuo tuga twatikaria riu miaka 2 na mieri 6 ri. Yes. Angeng'athio ro uguo ri twikore nginya December ri tungika ate riu the issue is this bũrũri ũyũ rĩ ũtongoragio na watho. Andũ acio marĩ magoti-inĩ macio anene ya judge, chief justice na majaji macio rĩ they are part of the Kenyan society. Ũrainia mũtwe kĩndũ ũrendĩkie point yakwa ndĩrũ arĩa girĩte speaker o protect Mr. Speaker ona bunge mũndũ ya protectagwo ndĩrona akenyinĩria mũtwe haha. Mr. Speaker thĩinĩ wa bũrũri ũyũ majaji macio rĩ they are part of the Kenyan society. Nikio rona nginya mundu gwitwo jajire na orari ni aroka kuga no ko haika undu akihigu akiwite gakiari ku corridors of flower-ini no ni arona muthire uria undu ucio rathie ri ti mwega. So it's incumbent upon all of us, bunge, executive na judiciary, uririkane ati ni gukoragwo na intergovernmental relation structures uria honge icio ciagire ni gwika atia ni kuririti na it's a high time madiscuss. It's a high time Kalonzo na kiama giake ona one part of Kenya ni marona crisis area bururi urathie kwoguo no mwisho wa horo riu andu kwa tondu ni ana kana ni ambia guthie crisis ri riu ni ndirehoka ni hakugia na mituki ya guthathaurania uhoro uyu uririkane kiria kiraruirwo ri iyo na tio ati commission itself aria mararuirwo ni commission ya kwamura aria magukorwo mari members ya IBC. Rugamira oro hau no kajeta Mr. Speaker sir, ona muhero ni wa Mr. Speaker sir, I submit wakiwa kwa gujwa mathegenda kuru ndamwandika turi ha ndamuria nikikirari na mbere ajira tirire wa ito ifati ukuru akajira watho ri ni silent hali timelines but ukerwa tirire kwambiriria gwiciria kana kuhariria githurano utari na IBC iyo ni kubanga ngaya kubanga bara ona gutire mundu ungihariria githurano gutire mundu ungihariria akiuga atiriri recommendation ya kuma kuri the Kriegler commission on American yari IBC ifati ukorode function not less than 2 years mbere ya githurano kuguno na yutu na kindu otamiedite we twagwete tada uhi ni kuga ate mana maundu ndungemigwa kundu kungi tiga thiini wa tabarira itu yake muri thiini ino TV twina muthuriti Peter Njau Mushiro na ningi Joshua Mwangi na ningi Kiro wa Thuku ati Peter Njau umete Kiambu na ke Kiro wa Thuku umete Nyeri na ke Joshua umete Murang'a kuona county ita togo ani kaikiwa Nairobi no ngongerera hau na Joshua aguranite Kirinyaga uguo na Kirinyaga ni representative Kiro aguranite Kiambu aguranite Nyeri mamiro umete Kiambu tigafunjo no Jauri ari gathi no kija sawa no kono weke gwika kaundu ka Jauri no Jauri no kombucha managia kugera tondu na muhara nagira kundu kungi wewe aturagia gasha upikafu akakaheana haha kaheanwa gacukio pikafu igoro alikia makia Njau sawa tukiria kaida gatari haraya
eni tugicokera ikereka ritu na ndina andu maraikoro makinegenanagia ha o tugithiaga oro na mbere riu twerekeire kuhinga mwaka wa 2025 kwa Edward Ngai. Joshua, yes my brother, kiama kwina kiama kia Mount Kenya kirathondekwo thank you na geka kirutwo ri na kagetari ukigagate churu wa mukia na ngenyite ne hujitikirie hau IBC ngirikia juga horo ni kugite horo wa mihaka ati ni twarugwo ni hau na kwika narrative ya kugagithihwa ati icigo citu nicio ikuongagiririkaga na no ungirora gwakinyi constituency ile itakinyetie population quota ya formula yo nicio nyingi gukira igira korwo ikiongerereka tondu taru ungithi Nyeri no kieni igikorwo ikiongerereka woka Murang'a gukire na Maragwa na Kiharu wathi Kiambu ni ukorwo horo wa Ruiru no uririkane ati mathio ya Kangema Mukurwe-ini Uthaya icio ciothe nacio ciuma ugwati-ini uguo tukiaria hau ni kaundu twairu ku approach sobari tutigakorwo tutikekarange tukiuga ni guteithia turateithia na nikio ni ngurani ndu wa Murungamo ucio ugaga ati we define a parliamentary vote itigo cia bunge itigwo reire no tuge parliamentary vote imwe ni kura 50 hau ukugita hamu bunge angekwena kura 5 atire bunge ri tutigire aikari agecigo kiu ugajaji mundu ucio wao age aguthi bunge hindi akwena ibatari ya kiundu kiu no kohoro wasi muthuri uratwirorera muthuri ugeithirie ri Wainaina wa Kabaiko wakura na muthuri Wainaina wa Kabaiko ndiragwetha niguo twarie kuri agikuyu aria maraikara matura maria matari guku gatagati-ini ri aria makite mugugu kuri mareciria ati etagwo na noe nominated MP ndiraga kuri thini wake makiudi na mari na MCA Majipia wa kuri Eldoret City. Thank you na no mwire tondu ngeithi ciake ni ciatuma atinie furu yakwa yohoro akigura tuma acha ngumwendaga niriri niguo andu anakure ni nduraga temethaga ni ndirenda kuigua mugambo wao mucamo wao urahana ati anakure na tondu no ingira kahinda ni second igire ngikura ni wageithio na mwesimu wa city wa kure Kanyinya na mwesimu wa Gacui wa niwe deputy speaker wa kure Murang'a wajuri kana twina fata wa kiama gia kirima na ngwire ungithiwe register ya from the political party registrar urore ciama iria registered ngwiciria ni ciama 70 cia kindu ithite 80 urore iria iratongorio ni Agikuyu iria gukora chairman party leader whatever ni Agikuyu twina makiria ma ciama 16 taru kura Nyeri twina kiama kia muthuri murata wa Kiruga witagwo Wanguku ni njigua makine no Wanguku woka Murang'a twina kiama kia Mwangu Iria kwina kiama kigiko kia Munya kwina kiama kigiko kia JB Muturi kia DP nikiriko gikoragwo na Nyameni Nyameni ni usawa ngozia ni usawa nikona nango nikagombe karia njau mathiurukagia riu amagikuria kiama na nĩ mandia gutwira ati kwiragwo ati Nyameni ari imwe no rori ati no vika uyache ona njau mucio ndaigua bau no maundu imatiriri Mount Kenya ti thina wa kirima twina guo tondu twina kinya Jubilee iria ni gukora ni ha kwina mwango wa Sabina na Kioni na kanini kega thina witu ni ati ithwe kiama tukoto ni mundu kiama gia TNA yeturwo kiama gia kirima hindi yo ona tucokana thio twambiriria haria Fordasiri na DP ti Fordasiri tuma matifa twekora matifa ale Fordasiri twakiko twe Fordasiri TDP tuma Kibaki riu twagikora turi ADP kuma na ciamege cia mukaro wa Ng'ang'a ciumo kuo tutoka TNA ri TNA tuma Uhuru twoka Jubilee ri ti Jubilee tukuingirite tuma Uhuru uguo Uhuru nwe uma kiama riu tha ici ri tondu TUDA tumite ni hari riri William Ruto ria mutongoria wa kiama kia UDA ri ni maraigua ta ni tatigite gutuka mutongoria witu dauga ni tatigite turari horo wa tha ici riu makauga atiriri mutongoria ucio tureciria ni witu ri ndai na kiama riu turenda nikio turenda kiama giake na kure riu ona ni uthire kuraihu muno ndakuria atiriri ino ni university ndakuria atiriri Joshua gwe kiama ni ndenda gukwira ati rio ndenda guka na unjitikirie guthondekerwo ka gutire university tugithoma ri ni twiragwo you read the background nigetha ucoke iyo ni background gukuheaga riu haria turi ri andu aria othe marethugunda guthondeka ciama ri na ni na kwiho kinya mwezi mweri gatho Gacagua nyarauga mwaka mweru ni nguga kaundu
kiria void yo iho ni ati tutire na personality ukuwite kirima uri okiama kiuge gwitwo gia kiama gia kirima currently ugakora Rigathi wa Gachagua ena uingi wa andu hari 10 etungitwe kwa rihoro ama ni gukora ringi na 70 80 or 90% ya kirima riu ni opportunity nigetha andu aya ena uri haria akumekira nikio kiama kiu ararehe nigetha going forward ye yuri atiriri andu aya neo makandua president agikone getikirio kurunga mai na angikoma matingihota kundua president ri ngithi kwaria na aria ngaria nao ri ngaria mari bathine yakwa tondu manyaganite ri matire bathine yaku kiuria ngi going forward gwikurio kiama kiu gioka ri tondu ni ukuona ogothoka na ngwa wa papu ni ukuona papu nyingi muno kirima kuma January andu mundu renda kurunga ma MP mundu renda kurunga ma governor ni magwikira papu indi kagoti gaka goka ndakura personality uyu utukite popular no twihocagia kiuria kira kioirwo kiuria ni atiriri ni kiama tukubatarite was kiama nikio kiuma na mbemwe priority na gioka ri o personality ra giguka thuru ri 2027 ri personality ucio ri ni agaturingia twakinya hau to ndakwira ringi ti kiama tutari uthi kwa registrar twina makiria ma ciama 17 cia andu akirima atiriri Peter kuratwika ati kiama kiria kihotete gwitiria ni ODM. Very good. No ngirora ona mari opposition ri ni gukora counties ni marauta wira na kiu kiama giki no kio kirarehirwo uthondeka broad based government giki riu kukiuria atiriri kugu gikuyu-ini ri o mwaka ri wa kithura gwethagwo kiama kieru kiba kiagioka na anaki giciarana na LDP NARC makiuranwo akingata andu acio magithondeka ODM ayoka 2007 hata ngatho guku agithondeka PNU ameona tugioka ningi gatiba njeru Uhuru agioka TNA agioka anganinge Jubilee riu ningi twe UDA riu gukariga atiriri hari interest cia andu aria maragira uthiomi ruru ri ni kubatarite kiama gikirite mundu ni gubatarite reke njuge kiama tareke njuge ndo wakwa ni personal nyambe njuge atiriri kiama kia ODM ni manekirugamu na kiama kia ODM ri hakwa ndathoma handu haraihu muno ri ni nguga ni kiambite kuhenia thirikari na makahenio na makaheneka niki gitumi nikio tugikorwo kirugamite gigeta thirikari gikamera atiriri ndirenda ukarugama for example President Ruto ukarugama na kiama kia ODM tondu nikio gikoragwo namba 2 hingo ciothe gugithuranwo no ni mamikiti sure mundu gwitwo Raila ati gutikugia na hindi ya gwaka coalition Mount Kenya gutigukorwo na kiama nigetha gutikanagie na time tondu Raila ni mundu mugi muno ageka ithaburia riri kwaga kiama thiini wa Mount Kenya ri President Ruto ri ndari na kiama gaka nakio coalition uguo ri abunge a ODM ni marambirie kuga atiriri ithue candidate witu ni tuwi tutikureherwo uguo ni kuga kiama kia ODM ni takio kirathana gwa tha ici number 2 kuringana na thiini wa Mount Kenya na kindu kiria andu marathomire nie ndingiona bata wa kiama tha ici tondu kiama yani kurugama na kiama ndingiona bata wa kiama tondu ciama nicio iratuhinyiririe na ki ni twagia na kiama kia UDA mundu gwitwo president wothe arugama thiaga ground akauga atiriri thurirai kiruga thuku nigetha ahote kuruta wira nie ti ahote kumuteithia ahote kuruta wira wake wa mundu ria warehe thina akaingatwo ni kiama ena numbers kiama menda kuhinyiriria andu ni numbers riu turarikia kumenya atiriri thiini wa Mount Kenya ri UDA ni yoi ni agwire kugithurana umuthi UDA ngikona bunge matakirite ana umuthi utwi nawe kiu ni kindu hari ona kirugano etikanirie nanie andu aingi magikorwo me independent tondu andu ni mararekirie kumenya atiriri ungirugamaga na kiama kiria gioka ri ni gia guka gukuhinyiriria korwo andu aingi marare independent na makorwo marare ODM na marare kumatirare kiama-ini ri miswada meingira atwarirwo bunge ri ndingirahitukire no tondu ni marare aingiri magatuma president arute wira soft no ti wira witu kuringana na Kenya ura kuhana ri gutikwenda kiama kiria kiratongoria ikorwo na bunge ingi megukorwo manyaganitio tondu nio marahitukia watho no mangikoragwo ati ni UDA ina bunge 300 macindanaga na numbers ciake hitukia mugate hitukia mutu hitukia kina itini na ndaika ithatu in fact no rere eke nguria Pitari
ona ari othe maria independent makiure ni manyitana na UDA othe ni macamanirie othe ona maria independent ni uyugu na makiuga ni mara support thirikari mundu atari assume na korwo yari menyago na mundu arikia guthie bunge ugete ni nguta wira na thirikari no aheni ungi ne thirikari ahenia muingi ne muingi ohenagio na nikio raigua te utangingira wahenia ni ndo taririri mundu uyu wa kuhenia wathuri independent aga utuka independent itue wahenia ndora mamuthuri aingira thirikari-ini nayo thirikari igakwenderia guaya atiriri gwaku gutirikagwo na ikorodo ko ni support nawe ukaigua guaya ukaiga atiriri kengi kimi support nyone kana ikunjikirira gabara kahana atia kungigia na democracy ndiritu thiini wa bururi wa Kenya ati nie njaragia mind ciakwa nie ndi njau ngaria mind ciakwa na thirikari ndikanjurie kiuria na kiruga ndakanjugiririe we akauga giake na ni ngauga giakwa gutire kindu gikoro gikiaga ta kiu no nduri hindi ungiingira thirikari no gatuika intimidated ati ndukuheo mbeca tondu ndura support kiama ungirora uthome wega kuringana na uria kurathie ri thiini wa bururi wa Kenya ri na ni kwega ri maundu maya mothe marahitukio ri na thiko igire ukaigua ni mathira ri mararega kuhitukia IBC ithondekwo na maundu macio mangi niki na mihaka ikirwo mahitukie na thiko ithatu tondu maratuonire mena hinya wa gwaka wathomwe nduhetwo ni ukuheo utakihetwo no hau pitari igoti ni rirugamite abunge mangikate okay ni sawa Nderitu ni rirugametie niguo ititwira muthuri ucio tarore Nderitu athie kule makiguana na igoti ndureke nguhe fact ndutigae na kiruga ati ukuhenia niwe namba 5 thiini wa thirikari IBC gotire niguo irarugamirio ri ina miaka igana tari yathondekwo yageire guthondekwo president yekirwo tondu niguo mathianirie na Chebukati ina miaka iri tathondeketwo niguo wira ugautitwo ni Uhuru eno ni yarutirwo niguo ndaugatiriri kuguo kuonania wira wambiririo hindi ya president Uhuru Kenyatta athie ri atanathi njangiambiririe nacha President Ruto ri apicwo ri hindira apicirwo ri to ni miaka iri marutite wira tha ici ri na cira urathire tha ici goti-ini ri miaka iyo iri ri kigira kiruga njuge atiriri tondu ndero tuko tugikiria ri we umite kuria nyine twirwo ati ciama ri kindu 100 ona kiagwoto kia Wanguku ona kianyu kia DP kia kioni tu na kiao kia Usawa kia Kibaki kidogo na kuna tukari nginya kia Nyameni kuria ri kwina kiama niwe itondo ugekauma uthaya uke Nairobi ri niwe tukire county cigana ona itugo kwina kiama kagutire UDA ri ina miri gikuyu-ini itondo kire indu executive member itugo na no ari mucemani ukura njo no kinyokera heani report ya Mount Kenya kuhana ati report ya Mount Kenya ndari kuheana na jugia tiriri na Joshua I like the way Joshua eka analysis because it's very factual. Although there are almost 90% of the leaders in central Kenya madhuritu na UDA, but because of the fallout that have been occasioned in government, ni harathi hihi andu magakiona hihi no makenda gucenjia mundu ungienda but fact remains UDA ina andu ayo na aria maraigua hau no tungienda no kaundu kamwe ni ndarwikirie kunotiga siasa-ini wa ihura ri nigukorwo na intimidation nyingi muno no nginya andu macoke kindu-ini gitagwo watho wa bururi ugatiba ka bururi taru ndaiguire mheshimiwa Rigathi akiuga akauga atiriri andu metikirio wiyathi wa ukona contrary opinion na ajikorwo UDA no tukorwo tuinde minority gitaro-ini ri ingira tuhuthirire concept ya mheshimiwa Rigathi aria makwenda guikara UDA maikara UDA aria makwenda guikara kwa Wanguku maikara kwa Wanguku aria makwenda kwa guthikia makerekero kiri thondekwo marekwo mathie kuo no gutire mundu aihura wi kihoto ati tariu ati wathi handu msaliti nye musaliti wake the constitution tabikanaria the constitution wagweta horo ucio ri ndikota muno tucokio thaya nto no tucoke ndimo na bata muno na gucoka tondu icio ni cia muci muno ni gutuika matura-ini muno no ndenda uke guku rugongo turoria atiriri he bata tondu ngunyangano irauga atiriri guku kungiari wega makiria kuru abunge acio agweta mathuritwo na kiama gia kirima ta kiao
ta kia Musalia ta kia Wetangula na te hihi ono ria turonire maundu magithie ri kiama ni kingiraheagwo gitio na gwicoka mwituika atiriri ona muingirari gutiari na kwandikanira mwandikanire karatathi ndwe maundu macio kwiragwo atiri safari ya kesho upangwa leo Mheshimiwa Rigathi no gwe gutikandikanirwo ni andu baiganire no ndire kuga atiriri tondu na njake gwetwo uguo ati ndina negative intention nake it is in the public domain, that is the truth. Kotu kena kiama no ndire kuga no ki ndakwira gatiba wa bururi uyu na ni hara tungiranirwo na mundu tonda yu no gwe watho na no gwe kihoto giakwa ni hara tungiranirwo na mundu wewe Waihura watho ugite wikiama kirio inde kuingira na kupromote nwahe nyugi katiba ya bũrũri tikiroga ti president tingania ni katiba ya bũrũri ikuhete wiyathi ucio kwoguo ri mundu ni njire kiama kiria kwenda no ndenda kurikania andu itu atiriri bwana Waihura thiini wa bũrũri uyu mundu witagwo Mũgĩkũyũ na riu twira ma president tukwetwa ma president matatu gutiri hingo turi tuoya wathani wa bũrũri uyu na kiama gitagwo gia gitaro gia gatagati always it takes gitaro gitu kunyitana na bũrũri uyu ungi magatu support tukaruta president na onogirona president wetu ina ketha ici it took him kuheo jekini andu agitaro gia gatagati nigetha twike ati tukinya hau na ni akagenya tondu ni akuga atiriri tuikarite guginya no konta kiama-ini akauga ni mudeithio kumenyithia andu undu umwe ati ni tiruriri rwa Gikuyu ndirarwa naruo na bara ya andu eri ni mahitia manene muno gukorwo igituo bara ya ruriri ni na ndirauga uguo na ndirauga uria njiguite na matuma ya makwa inyue mundu uretikia ati twina kioneki twina kio kia maendeleo cokai matura-ini andu mwethie muoe miradi iri iri kuona andu mumirehe thirikari-ini tondu thiini wa thirikari ya Kenya tutiri na policy ya kuingata ruriri ona rumwe na nicio ndiuga Thĩinĩ wa Waihura nie tauga ndirahe wiyathi mundu wothe gukorwa kingeta no na hori atona ucingi kaigwa gutonya kia nyame ni ndikori ndokorio no na hori gaharu bana ukurehe kiroka atiriri ne ndutone njo tuguikiria miaka yatigara igana kiruga miaka 2 na mieri igana 6 ndu makauga atiriri ti uhoro maundu maria mweranĩire andu kirimari ni megukorwo mahingio kiugo ni giki nakio good no ria kiugo kiega muno haria mari yaka kuhingira kana mahingire ri na protect speaker yedi kwenda ngeria mundu anyinagiria aranyiniria kinyona ufati okorora oni akirutagira ndwara speaker wani na gikirutira ndwara ni ndikiri mundu akidie kiguoya speaker ndirakwira atiriri maundu no mahinge na maundu no madire kuhinga dire egiuka tondu agikorwo andu aria mwathurire mukimatuma thikiondo-ini kia bũrũri mutwitirie indo ati thaa ici ni kuragia tundu mukagiria ningi ribotio meke atia ningi ugacoka gwakinya haria ri mumerage mutiatureheire indo ni gwiki atirire Waihura na mundu wothe ukwenda kwaria marie uma nima atongoria maragirio ndirathire haria ni ndu ndi murimi wa macani turathi na DC ha tondu damu ya Shiga ni yahingitwo hakuite ciana turathi na ya Shiga twamba turathi hau demu na DC ndiracoka ndiga tolugire murimi ri reke tuthi ha facto andu kumbe mathire haria gukoragwo ri murimi wa githeikiu ndi namba 76 Nyakone Tiba githei-ini kiu ndironaga ndakwira kana tiki yaku Shiga Tea Factory Nyakone Tea Buying Center CH24 grower number 76 kiruga thuku riu ri ndagigithi hau riu ngithurwo ri ni ndathuritwo ni andu 6,000 my opponents andu ta 10 matukanirwo ri mai na andu 5,000 andu 5,000
Leo ale ngiri ithano ri niona mangĩkombe 10% no makwagagio makorete handu kumbe rĩu rĩrĩa tũrathiĩ na DC nĩ gũkinywo nĩ ndĩroka wega no akinya tũrĩmbũke niĩ ndauga ũũ kĩandĩkĩra kaũndũ kanini niĩ hakwa no nĩ mendete mũno andũ thiĩte ngakomba ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa haithia Kenya Uthaya maguta itakĩrĩkĩtie kũrĩha ma 300 ndigĩndĩ na 100 ho itarĩhĩte na nĩ bara tingi ngeke biashara ciakwa kũrĩhĩra nawe ngai niĩ reke ngwĩre thĩno na niĩ andũ acio niĩ ke ngwĩre abatie thirikari no andũ acio cinga mamenyage niĩ o ũrĩa mangĩ no rĩu ona Jesũ nĩ akĩũragirwo no andũ arĩa endete niĩ ona kuuga nĩ ũmendete nĩ ndĩmendete no niĩ harĩ ũndũ harĩ ngwenda kwenda ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Uthaya to ningĩ na foundation na nĩ ngĩkoretwo ngĩka nginya medical camps tarĩ kũgũtia andũ ikana nĩmo mathĩnjĩtwo matakũrĩho na ndũrĩ ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ rũciũ nĩ rwa Ngai ona uko ndikarugama gĩtĩ no thaa ici harĩa ndĩrĩ we nĩ MCA niĩ nĩ MCA niĩ nĩ chairperson wa Kĩrũgathuku Foundation niĩ ndĩ mũmemba wa NEC ya kĩama kĩrĩa kĩrathana thaa ici nĩ gũthiĩ na mbere na kũbanga mĩcemanio yakwa kũrĩa ground tiri kũrĩa kando kũrĩa ground na niĩ tondũ ndirĩ kĩguoya na nĩ njũĩ watho niĩ gũtirĩ mũndũ ndera no nginya ũke mũcemanio wakwa niĩ ndirakwa no nginya support mwena wakwa no niĩ na ndabanga mũcemanio atũmũka mũthũki andũ acio tondũ matũthikagĩrĩria acio marakugĩrĩria ndara marakugĩrĩria aya kũnjugĩrĩria rĩ nĩ arata icio kaheana hau tũgĩcokereria rĩ nĩ tũkũrania kaũndũ kau na nĩ kaũndũ ora ithuĩ tũthĩnĩtie na Njenga twerekeire gĩthurano na andũ mambire kwĩhĩtanĩra nĩ andũ tũthuraga kana andũ tũingataga iyo mĩkĩre tako nĩ andũ tũthiaga gũthura rĩ ũguo andũ mokaga atĩrĩrĩ nĩ president William Ruto twathuraga kana Uhuru tũingataga nĩ Uhuru twathuraga kana twathuraga wanyita nĩ gavana tũrathura kana nĩ kũingatwo twaikũingatagwo nĩ twathura na mĩaka 5 na gũtirĩ ciana ithuranaga andũ mena mĩaka 18 na igũrũ ũgathura ũyũ ũgate ũyũ ũgathura ũyũ nĩ wandĩka andũ mĩaka 5 rĩu rĩ nĩ mwagire ningĩ andũ aya macoke matũra andũ aya rĩ mĩaka 2 na mĩeri 6 rĩ megũkorwo makĩrĩhwo makĩria ma mirioni 26 citũ cianyu igoti uguo na to uguo andũ amena mbia cia CDF cianyu bilioni cigana rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũgwĩka atĩ ũhoro ũyũ ona mwarakara rĩ ndikuona tarĩ gacĩra kahũtha hũthũ gakuga atĩrĩrĩ marakara maitũ tũgũmatwara mweri 10 wa kenda 2027 no mweri 10 wa kanana 2027 tondũ ĩyo noyo njĩra ya either gũcokia mũndũ wĩra ũrĩa aruta kana kĩ rĩu nĩ tũgũcokerera na atongoria tũkĩũrania atĩrĩrĩ marakara rĩ atĩa nĩ mũkũmetĩkĩria kana mũtiko na tondũ tũtirĩ na IEBC mũmete rĩ mũmaingate wĩra rĩ ona kũmenta teknolojia ũguo ihũra maũndũ macio nĩ makũrakara wagagĩra gacĩra kau nĩ mekũigua ũru ndĩrenda kũmomĩrĩria atĩrĩrĩ mwena ithenya mwena mweke wa gũte marakara manyu na mũthenya kana gũcokia andũ arĩa magĩ twĩna Mũthuti Kĩrũgathuku nĩ MC kuma kũrĩa county assembly ya kũrĩa Rware twĩna Joshua Mwangi wa kuma kũrĩa mwena wa Murang'a ningĩ Peter Njawa kuma kũrĩa mwena wa Kiambu tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda atarĩ haraya tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũthia Joshua no igua ũhoro ũrĩa ndoria Peter no igua ũhoro na Kĩrũga atĩ rĩu tũrania atĩrĩrĩ ũngĩcoka kuma 2002 rĩ kwa andũ maruga gũkũ ĩkũyũ-inĩ andũ maugaga nĩ marakarĩtio mũno nĩ mo koguo ona makĩrega Uhuru ti tondũ othe no nĩ mendete Kĩbakĩ mũno no nĩ matiendaga wathani ũcio wa mĩaka ĩyo 2007 no rĩkatwe referendum no ngojia no kawali cukuru hĩndĩ ĩyo kana ikagia kwa ndake ja tu hĩndĩ ya marigũ na hĩndĩ ya macungwa na mheshimiwa Odinga nĩ ngatwo thirikari nĩtũgĩthiĩ 2007 kwĩna marakara rĩu ma atĩ hena mũndũ na hena Kĩbakĩ witũ
2013 ICC gatakati-inĩ ka mũndũ 2022 no ngĩũria atĩrĩrĩ 2027 so 2027 rĩ nĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩrĩ kuo ĩtondũ rĩrĩ gwetha kana nĩ kĩama rĩ kati kĩama rĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩtwara bona nĩ njĩtagwo Peter Mbwana gwenda kuga atĩrĩrĩ mũhiũyũ tondũ ndĩrona mathaa gwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ no njũrie andũ arĩa maratũthikĩrĩria wenyewe ũrĩa ũraigua Gĩkũyũ ndũkanaingate mũndũ atĩ tondũ nĩ warakara nĩwe no ũkorwo na thaa ici he mũndũ wĩ thĩinĩ wa UDA na nĩ arutĩte wĩra kwanyu rora ũcio tiga kweheria ũyũ atĩ nĩgetha ũrehe ũyũ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga andũ aitũ matongoragio either mamakie guoya kana marakarie no ũhoro wa kuga atĩ nĩ makekĩrwo barabara rĩ ndigũcio ũndũ ũcio nĩguo ũkoraga makuĩte tondũ ũguo ũcio nĩ agatũkora katigwo andũ mararia no ũkorio atĩrĩ okay no arĩ gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ rwakura cianyu no uga atĩ nĩ agatũkora constituency ĩmwe ndaiguire mauga atĩrĩrĩ rĩu nĩguo ũhote gũkindĩra wega makiuga tũrarĩ na ndagĩtarĩ no rĩu tũgũthura mũnyongoro andũ agima tanie nawe aikie kura ithuĩ ũcio nĩ agatũkora tũkamũcenjia na mũndũ ũtarĩ mũthomu amenye twarakarire rĩu rĩ ĩrĩ nĩ mwambĩrĩrie kwĩra mũndũ ũcio ona ihinda rĩrĩa tigairie nĩ akũruta wĩra ihinda rĩrĩa kwanja rĩtigarĩte thaa ici rĩ wa mbere no gũti kĩndũ mangĩka tondũ matianjirie manjirie na Ngai mararĩkia na mwĩrĩ tondũ matinaruta wĩra makĩambia na makĩrĩkia matinaruta ũguo niĩ ingĩhoya andũ aitũ mũthuranĩre wa gĩthurano matige kũrora atĩ mauge ũcio nĩ ekire kana nĩ ekire atĩa meke betting ya mũndũ moka gwitũ makanjika betting magona kana mũndũ wakwa nĩ ũraruta wĩra wega mathi gwakĩrũga madagatikaathikĩrĩrio atĩ kĩrũga nĩ aragũrũka kana nĩ areka atĩa kũrorwo mũndũ tondũ hathara ĩrĩa tũgũthiĩ nayo thaa ici bũrũri wa Kenya nĩ tũgũthiĩ hathara nene mũno na tondũ mũkamũkũrũ acokagĩrwo na maithori rĩ nĩ twahetwo horo nĩ Uhuru no tũtiamũiguire na twĩna kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa Central hau kĩrũga ndangĩra kũigua no nĩ gwenda kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩu thikũ ici ndĩrenda marore andũ othe marore no tũracagũra aracagũrwo nĩkĩ no ti kweheria mũndũ atĩ tondũ nĩ tweheria ũyũ twĩkĩre tũtige gũthurana kweheria mũndũ tondũ rĩu tũthuranaga kweheria mũndũ twĩkĩre mũndũ ũngĩ tũkũka wetha ka mũndũ no wa UDA na ndaigua ta ndĩ hau mũno tondũ nĩ maita maingĩ nĩ andũ makĩrĩra niĩ nditindanagĩra na ũrĩa matonjugaga atĩrĩrĩ well mũndũ ũcio mwake mũĩ mũndũ mwamwĩtaga maharambe mũndũ mwatũraga nake mathiko birthday nginya arũme mathiage birthday ciaci arũme mabatiĩ gũthiĩ birthday cia ciana arũme akĩrĩa maciarĩte kaĩ mau kĩa gũthiĩ nĩkĩ mwana mabatiĩ gũthiĩ kũrĩa arũme mabatiĩ kũrĩa keki kĩa birthday we nĩ ũrĩaga nĩho ngĩramba gũtwĩra ndiĩ na mwana mũnini no ndagĩrĩria kuga atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtũtwara kana andũ nĩ marakarĩte rĩ no nĩkĩ gĩkĩ kĩbatiĩ kuga atĩrĩrĩ kuma gũthiĩ na mbere mũthuranĩre wa Mũgĩkũyũ rĩ ũrĩkoragwo hana atĩa wa mbere ndĩrenda gũsupport na njĩra ĩrĩ igũrũ mũno atĩ ũguo ũrauga mũroranagia na njenga tondũ marakara Mũgĩkũyũ marakara nĩ gatei noguo rũi opinion rĩ na andũ magĩrĩire mamenye ũguo rĩ na mũcoke nginya Bible-inĩ muone atĩ ona andũ amwe Ngai anahonokia makoragwo marĩ in the minority tondũ he kaũndũ makoragwo makĩmenya hi population -inĩ ĩngĩ yothe ĩtaramenya tigai kũmena ona acio mũrona makĩoya matua mataratwarana ũrĩa hihi inyuĩ mũrĩ aingĩ mũngĩenda heragwo let the minority have their say and as the majority have their way rekei rĩrĩ mbeca ici tugiraga kũrĩa thĩinĩ wa county na national government rĩ ticitũ nĩ cianyu rĩrĩa mwambia kuga ng'ania ndagũka haha kana ndagũka harĩa rĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩrwo nĩ inyuĩ taraia rekei mbeca irehwo ona okorwo mũndũ nĩ mũgũcoka mũmenye mũtikamwenda rĩ reke mũreherwo mabarabara reke mũreherwo maũndũ macio mangĩ moka kũrĩa okorwo nĩ kĩrũga kwa mũtikamwenda gũtirĩ mũndũ ũgatũma mũthure kĩrũga mũtakũmwenda gũtirĩ mũndũ ũgatũma mũthure Kamau mũtakũmwenda no rekei atongoria mamũrehere indo kũrĩa ground gũtirĩ ũĩta Ngai ona no ũkorwo gĩsupport mũndũ kumbe Ngai ona nĩ arona na mahĩtia mũno koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ wĩra nĩ wĩtĩkĩrio ũrutwo na njuge ta rĩu nĩwona ta kũrĩa kaunti-inĩ ũngĩrehera andũ mũrandi tani tuge no warehe kĩũtanu mũno warehe andũ ta no warehe andũ kĩndũ ta mbembe cia kũhanda no warehe andũ kĩndũ ta mĩkorobia ũtũmĩre mbeca cia kaunti andũ acio othe Waihũra ũngĩaga gũthiĩ wandĩke rĩtwa nĩ ndahe Waihũra kĩna na wandĩke namba ciake cia kĩbandĩ
ciume hau department irehe kwa auditor general ungia ukorwo wandikite wa ihura na wa muhe mbembe na namba ciake cia kibande itire hau iyo ni audit kweli kwa auditor general koguo mundu ucio ngiuga ati warehe indo icio ureti ibande nigetha ati no wathura ruto miaka mugwanja macio ni maheni ni mundu taramenya uri arauga koguo wa ihura tugi atiriri undu uria wina bata muno na taru ndui ndaigua ha okiuga hindo ndace muthuri gwitwo mheshimiwa Wainaina kuria Eldoret ri turathire kanitha uyu ri kiama kia pioneers kirari na Gikuyu kirari na Kalenjin kirari na Ikamba kirari na Baruhia kanitha ucio ureta wata AICA Eldoret au town andu akuru marathie na miro wathoma list iri kabira ciothe ngeino kari ngari yakwe irathukira naku tumwana tumikalenjini tu turokire hau ni tuginya turathuka magiria ngari cia kuhonokia hau ugu koguo ri wa ihura ri uria kwiragwo rimwe atongorani ndio turehagira guka kugayukania nduri na tumenye ucio ni undu muru na ni kirumi he Ngai ni tunyitani andu aitu we uririkane ungicoka he President Kibaki President Uhuru who are prominent Kikuyu leaders ona leo Uhuru arokire haria Eburi araugire tuace ukabira Uhuru na jawo koro doi ni okoro hari mundu umwe ngora yakwe koragwo ndugu nake na Uhuru wa Kenyatta no haria we justified in opinion koguo ri ndona ndi kucoka kumwita mutondu anga muranganite ciara muno kundu kungi ndwe haria thiurukiria gaca ungi mwira ni arakarire mundu ri boroka mira thank you atiriri Joshua twike atia ati uhoro wigie wira wa mundu na kweheria marakara ito tatu ni gukora andu makiuga tungu ndakuhengerekano kwina kundu andu maguya atiri tukweheria ndagitari tuthure munyongoro nacio ni andu agima mati ati nacio ni riri ni opinion andu ni kula siasa muhuraga ri ni kula andu kwiragwo ni nditao gatekeepers amatora ni nditao mena opinion ya muingi wakora ringi ni andu maturaga ni umaugaga nangani uguthurwo ndari wangania ukujithikirija be nyitene kuri kiugiaku na haragwareti horo wa personality politics onawe kuga ati ODM niwe kuretwe sawa vita miaka yoyothe the only thing constant in ODM ni Raila wa Odinga kola ira ni atwikire president 1987 tamu yake thire 2007 ODM rigituraga o mundu angire na kama gake naku ona tha ici ni rathikiriria one katarathi EU ni tarauma local politics ukwambia ruko igwa wanga ni akutigwa na ODM Bobo Wine ni aguthio so ithe kire magikite ni ati andu aria makoretwo magitutongoria ni makoretwo makiuma wathani-ini kahinda ka miaka 10 ati Mwai wa Kibaki athire miaka ya 10 akiuma Uhuru aroka miaka 10 kotha ici Uhuru ni akaroka 2027 undure wa mane ati Jubilee ngirio popular ni haria tamu ni irathirire riu gwati ukoragwo haha wakuga guthurukwo na kwa guthurukwo campaign ile yakuhiriria haria hatuka the emotional part ya Kenya ile yakura na Gikuyu turi very emotional either tumene pio kana twende pio tutiukaga gatagati-ini na ni ngora tutiko turi araru gutirio na gutirio ugwati munene muno wa kwenda muno kana kumena muno ikuraga rurira ungenda mundu muno ati muhe kinya mwiri waku nikirora ni agote ni kinya ni agothecanga ningi ungimumena muno ati kinya ndukwenda kumukuhiriria no akwa no okuite rucio rwaku so no wega to balance mara kumena na kwenda no gwika undu keragwo ati tuguthurangani na thigari ciake thigari cia guthi gwika atia ni twa kuhitukia mawatho bunge uthietio wega muno angiko tuguthurangani twendete ngania pio riu tukumuthurira kinya thigari ciake ri na ko thigari ciake ni cia uka gutuhura ri tukuria u tarutha ici kirima-ini ri kinya MCU utari waka kinya gatarasa MCU utari wa kinya kana basari senate utari wathi kuria kiuria kwa senate uria mbeca cia kaunti irahurika as long as ni araina gasa ile gathwa gacagua arero ari iguru muno marahitha nake mundu wothe aithite gwa gacagua riu hau ri tuguga atia MCU utari weka undu MCU utari waka kinya gatarasa gwake senate utari waria senate utari wathi kinya senate kuria mbeca cia kaunti iraria MP utari waria MP utari waria kinya bunge thaizi as long as ni araina gacagua arero ari iguru riu twaturia as long as ni araina gacagua ri iguru ukarigwa ati kai twaguthurite ukaromerera gacagua we MCA twaguthurire ukio twitirie ndawa kuria gwe county uturehere rwimbo rwa gacagua ni by the way we senate twaguthurire mbeca iria iroka county ukio usirore ira iraramatwo no gire iria ingi ciongerereke
ndoro wathikinya senate gwetia formula eno iragaya mbeca tha ici iria guthi miaka 3 ndunaria no tondu nwoka kuinaga rigatho wa Gachagua to ndaigua ta wanjegeka ri teke nduike mugoge makiria itungi kiuga atiriri hindi yo muthuri tirigathi arare wa abiciri marekete atia no ndenda guka itungi ati ni tukwamurania tuge sawa gukina siasa no tondu gukiri na hindi ino gutarari na bara ri weta MCA ri ta county kwa muhiano ri ndeto cia deputy president Rigathi wa Gachagua iragiragia atia kuria kiuria thini wa county hindi yo Rigathi auma office ri hindi auma office we ugwikite atia angikwa gwikite zero ri tia uga kwenyitirira kagoti ka Rigathi ati nigetha gagutwe kindu na nitugwikora gwatini kinya mauti Kenya thite 2027 ugakora wathura MCA tondu ni aina rwimbo rwa Gachagua ningiurire miaka 5 uthi uthure governor ati tondu ni arumire rwimbo rwa Gachagua ningi county ithirima uthi uthure senator tondu ni aina rwimbo rwa Gachagua leke Gachagua tumukue akwara karugama president for example ajajwa gituro giake kia president oko we ko kida governor Murang'a ujajwa we governor wa Murang'a tuke tujaji tukamujaji tabotigero urenda kuga atiriri tau kwa muhiano ko ni akaruga mari ni maundu maria akenderia ni kioneki tukarura kioneki kana marakara na ugioka kuruga mari ugioturia atiriri ni hindira nyuma office ri gwikite 1 2 3 tuguthure ti marakara na akendekia bona kiruga thukuto ni ndikiteria no thank you tutigathurage mundu ni kwenda mundu ungi muno na guthura uyu ungi muno kwe kiugo kia huthagirwa ndikwenda gukihuthira no njithikiria ugithigutiria tondu mathaa mathira guthira mathira kiugo gia kagege ni kiahuthikirie muno gitumi gia twitwo uguo na tunyararwo uguo ri kengurie Nderitu wa Muriithi governor wa Laikipia ri county ya Laikipia ri ha hindi yo na riu wiha mwate mutongoria to cio abata uguo niki mundu gwitwo ri Kinyanjui wa Naikuru ri agukinyitie Naikuru ha nigetha mumute tu tondu ni arugama na Jubilee machino mamundu maregwa to think beyond karasi ya kiama no njithikirie ngirikia njugi atiriri gutiri undu ugwati ndirona bururi-ini uyu ta twacoka hindi ya Moi ati kinya gwa hindi gwakinyite ati kinya mutumia kwa gia ukugeithika ni Moi ati ndwaza mani na Nderitu age kunjoera guoko ni Moi governor ri oka itura okauga ati ni ndimwikire maendeleo ni hakwa ni njikite wega muno na ratings ciakwa ci 9 out of 10 no mbeca icio governor arahuthira ri he ciringi 10 governor arahuthira ciringi 8 ciumite thirikari nene ya William Ruto we ni arenda ngumo no ndarenda ngumo yo icio no yo MC agoka akagia ngumo tondu ni eka kaundu no arenda we no akariganwo mbeca ici ciumite going forward leke tutuike factual na tutuike open na tukorwo twira andu akwaria ma na we governor kauga atiriri nie mwaka ndi na budget ya billion 20 billion 16 ndiraheo ni thirikari nene ya William Ruto billion nya ndiroya guku uguo ni kuruta-ini wira gwakwa ri ni gioko kia thirikari nene ya William Ruto na thirikari yakwa we gotiri hatondu hena kiuria ndenda gukuria tondu ni njui ni gukio kiugo gia thirikari teke ona ndukumu support ugucokia kiria ndina ki aiko mahota gwekora opposition 2027 wa mbere tukoragwo kuo reke twarie ura kuri tukoragwo kuo tondu thirikari ya Ruto twaimite tene no wacokia no huthu wa meciria nifati na nego evaluate gugwita ndakuria atiriri gukorwo kuri opposition twathie githurano ta 2022 ri tondu ndona ta ngwendanga ngikuiguithie wegega 2007 nilikuwa na githurano koguo mwana wa Azimio ri makegwa tigana hindi maracokire thirikari ni broad based na mwana wa Kenya Kwanza ri makegwa thirikari undu bwatiriri twaya gwikora ati bururi wothe wi mwena umwe no ithui turi mwana wa mugithaniro ni ngwenda kuga atiriri ono kiagaga kunjita tukoragwo opposition na nikuo tukarora ndauga kwa guta ndauga ni ngwe vai ngwenda kuga atiriri na ni ndiaragia maindi yakwa na ngwenda support Joshua tondu gira mbere abotiga na andu aya ngwenda support ngwenda kuga kiugo kiria Joshua uga for the first time ndimu support ona ni nyonete kaundu gatari na mutwe mwega ati tondu kwa ni urenda gugathurwo ri nduri undu ngira andu kamekira nduri undu wikagira andu no gutindo nyitite igoti ria Gachagua nake ni gite aretha
na wira aretha ndugethe na kagoti ga Gachagua kiu ni ngumu kugwako we MP urute okora we MP urute wira okore kahangara kwa nyumba wira kahangara rangiruta ndenda kuga atiriri kuma 1966 derito kuma 1966 kiugo kiria urauga mundu gwitwo Kiruga kuma 1966 ungithie gwiturari guturaga taru uguo ungukwiraga handu hoyo ri reke tuthuri uyu oka akaia milioni 100 andu makiuga ati arari mwegega tondu araiyaga agaturehera kiundu kiu ni kieherio gia ati ni araiyaga no ni araturehagira uguo ni kuga atiriri mundu ndakenyitirire kagoti-ini ka mundu ati nigetha thuru ona mundu urarugama ri ndakenyitirire igoti ria Gachagua ndukenyitirire igoti ria Gachagua nigetha ugathurwo urakinyitira niki ukera andu ati tondu riu ri thaa ici ri muthenya umuthi ri ungithurwo ati Kiruga agwe agwa ni undu wa Ruto tondu ni hwenyitirire andu othe mekuga ni Ruto niguo Gachagua angikagwa na ni twaguthurire ni undu wa Gachagua na nduri kindu wekire uguo mundu ni arute wira wake uria athurirwo we mwenyewe no ndagatuhe horo wa Gachagua ona ithu ni tumwendete nie na ndi mwena wake ni ndimwendete no ground uri hana ri tondu Kiruga ndangenda hau njugere nikio atarenda njue ti njega niki gitumi tuna deputy president arathire kwaria andu maraimuruka marathie ekendekie turathie kwi mundu gwitwo Murkomen kwao aragirio kwaria lorani Murkomen okay ground ri Murkomen ni agiririo kwaria kwao mundu gwitwo Kindiki arariria andu maraima twathie buginya president andu maraima twathie Singa andu mona Kiruga marora maramwira tutigo kwenda thie na ku ni ground ri kwingi araria horo wayo ai korwo ni wewe apatiriri reke ngodaga gutheria kuga atiriri ngwevario ti atiriri kwa kumwita kibindi kimwe niguo ndimwitege separate ri tondu riri ndona mwena bara ndona riri mwena kundu kungi mwana rangana muno no atiriri turageria kuga atiriri siasa ici ri to no wega na no wega tuge atiriri mugie na imuri ta ici matura-ini kuria muri to twaria ri tukuhinga thaa 5 mwikuria macani-ini mwiria-ini mona kuria mugie na imuri cia ndageria kuga atiriri kuria kiuria Kiruga ni tuguthurana no tigani tondu gwatuika atiriri ona mutaragia assembly mutaragia national assembly mutaragia senate tu aigwa ground yothe ithutha wa the muthuri wa Gachagua murata ku ati riu hau niho ati nginya igota ci thutha mundu wothe ndari no riu mundu uri ena CDF yake ena mbeca cia county ni ati tukwamurania maundu maya tuge atiriri we tiga no we twaguthurire we MCA wetagwo Kiruga kuria Othaya wira waku wikite ate wakota president ri kwa na maundu ma mothe project icio the chatigarite ukarikia ri ni tuge atiriri ni wira twamuhete miaka 5 iwe ngitano ni tukabanga na kuringana ni kwa Ngai ni ri ni kwira my brother witwo Joshua ri he analyzes so well tondu ni ara analyze na akauga hau niho mutino uria munene muno urionekera na ni ndenda kuga atiriri Waihura na atongoria mamenyage uguo tondu rimwe nyonaga andu makikinyira ni twagatura thi ni ta thiri yaku ino ni ya Ngai na thengia gu serve andu na bemo wagire gukorwo gi serve Ngai such that interest cia Ngai na irio raigwo kirwo ni andu cingibingana rumanira na iria cia Ngai ugicigikenia Ngai and it is not uncommon Jega at in the history of this world andu manakorwo makihura mundu uria wina kioneki kiria kiama tondu na maheni mecama na maheni makoragwo me very popular at times kundenda kuga atiriri ndorete mundu witwa Waihura njire andu aitu kiugo ni kiu urauga kiugo ni kiu kirero ni mundu gwitwo Joshua na kiugo ni kigwite nginya na Michael Jenga ati mbeca ni cianyu mwagiria tongoria muke matura ninyi mukurirwo ni ndirauga tani hakwa ta Kiruga wa thuku na ni wethite na ndoije muno acuma nao ni hakwa ta Kiruga wa thuku DMCA wa Singa ndi mumemba wa neki yake amakiria giatanaga kundu kuguo tuthia kwaliri horo wa resources Ngai andeithie ni gwika uguo ndina Kiruga thuku foundation tukoragwo tugithomithere manire no ri andu magwitheremia na uhoro wa empowerment ya andu aitu ni ndiraugira haha ground kukorwo ku tondu gutie mundu thukiirie na
to nie ne njui kule andu marabanga ati marithia guthukia micemani ya andu aria nie ukothukia wakwa tuonane nawe acio nä må kwari icio nä mä ario yakä rå ndirenda gutuirwo na wira wakwa nä å guo ndakwä araruta hamwe na ruto nawe kå rå gamä tu å kiuga å horo nä guo tå kä inå thank you na nä kå njä tä kä ria njuge atä ta Mount Kenya ta rä u kä rä a kä na å gwati må no kå rä a matå ra-inä na nguga Mount Kenya njoete kauntä ta ya Nyeri njoe kauntä ya Laikipia njoe kauntä ya Nyandarua njoe kauntä ya Murang'a njoe kauntä ya Kiambu thaici å gwati å rä a tå gå mä ire nä wa riåa atä mbura ä rä a ĩraurire ndĩnaigana niĩ ngwĩ hoya atä nä gå kå gä a na gä ikaro kä a magavana mothe hamwe twĩke survey tũmenye nĩ getha tũgĩe na maĩ ma kũrĩma icigo-inĩ icio ciothe rĩ tũrabatara mbeca cigana na rĩrĩa ũkũ host gavana haha ngwĩciria nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo kwarĩrĩrio mũno nĩ getha angĩkorwo nĩ birioni 30 ona kaba tuge mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa thirikari mbeca ciothe tũkũrogota tũkũ make sure na Wanjikũ angĩiguithio nĩ akwĩra gavana nĩ sawa as long as thibitarĩ kwĩna ndawa ciana nĩ igũkorwo igĩthoma no tũgwĩtĩkĩrie twambe tũrũgamie maũndũ macio mangĩ mothe twambe twĩkĩre maĩ ma kũrĩma nĩ getha ũhoro wa mbembe kũmagĩra mũgũnda makorobia kũmagĩra mũgũnda kahũa kwaga kũihũria wega nĩ tondũ nĩ kwarire twambe tũcobu ũcio nĩguo thĩna wa Wanjikũ 2027 tũgĩthiĩ gĩthurana ũhoro wa kwĩhũnia nda ndukanakorwo ya agenda nderitũ nĩ ũhoro wa thoni in fact rĩmwe mũndũ nĩ aiguagĩra nĩ ũkũigua tha kinya ũkarigwo kaĩ Kenya ndagĩciario bũrũri hana atĩa atĩ cũcũ ahenirio nĩ akũreherwo maĩ maitũ akĩhenio Joshua mũtumia wa Kenya arahenio kairĩtu gakwa Njeri nako nĩ gakũhenio kaĩ tũtangĩkiuga atĩrĩrĩ gĩkĩ tũhũthĩrĩte kuma 1963 twamba tũndiru nakĩo nĩ getha 2027 rĩ tũkambĩrĩria gũkorwo harĩa ũkũnjoketie harĩ ciana ici tũrarera thaa ici rĩ cirenda gũthiĩ ũhoro wa thĩ ũhoro wa IT ũhoro wa teknolojĩ nĩguo tũthiĩ asante maũndũ ma methe na niĩ ndacoka kĩharo tũkwĩra wega thank you tuma na Joshua Mwangi nĩ nyendaga gwathĩka ndikwenda kwandĩkĩrwo tũmarũa no andĩkwo tũmarũa mwaka ũgethira atĩ koretwo no kũbarande kumana mũthuri ti Joshua Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Murang'a ngĩtũma na Peter Njau nĩ mũciro hena mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Beth Mũciro nake no akũrĩa Gĩthũngũri mũrata wakwa kuma kũrĩa mwena nĩanyu ningĩ kĩrũga thukuru kuma kũrĩa mwena wa kũrĩa mwena wanye nĩ kũrĩ kĩgomano ndĩrathiĩte nĩkĩo gĩatũma ngũhe ũhoro ũcio kũrĩ kĩgomano tũrarĩ nakĩo kĩetagwo Africa Economic Research Consortium gĩakoretwo kĩrĩ kĩa kiumia kĩmwe na nĩkĩo gĩatwĩra no nyuma ngaraga na kĩradrawĩte top researchers policy practitioners globally and central bank governors from Africa on fintech revolution thĩinĩ wa Africa na gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩakĩrĩ haha Kiambu Road kĩahingũrĩtwo nĩ Dr. Thuge na twakĩrĩ kuo na ningĩ kĩgomano gĩkĩ kĩa ARC kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ CEO Professor Victor Munindi na nĩ wenda nĩ ũrĩ gatũgũ mũno na ma professor na doctor nĩcio nawe nĩ ũratuĩka koguo na twakĩrĩ hau na ũcio wakĩrĩ ũhoro wa nĩkuo twauga ciana ici citũ nacio irakiuma kĩgeranio tũkorwo tũgĩcira ũhoro wĩgiĩ mainie na the marketplace ũrĩa Bishop Kimani nĩ akũgeithia ndageithĩka mũno Bishop Francis Kimani asante hwainĩ tũkorwo na Njũgũna wa Irĩmu kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ kiugo kĩa Mwathani Jakubu 1 kamũhari kainya rekei gũkĩrĩria kwanyu kũmũtongoragia maũndũ-inĩ mothe mũtekũgwa nĩgetha mũkoragwo mũrĩ andũ agĩrĩru kũna mũrĩ agima na mũtarĩ na ũndũ oro na ũmwe mwagĩte nĩ kiugo kĩa Mwathani mũgĩe na mũthenya mwega tũthiĩ na mbere kũhoyanĩra tutugane kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ hĩndĩ ya Christmas ũhoro wĩgiĩ kunana andũ marakarũke okorwo na mũndũ ũrakarĩtie muohere tũthiĩ na mbere twĩke kĩndũ kĩmwe tũthiĩte biũ na ningĩ grade ya ciana citũ ikũgĩa ciana icio mũciamũkĩre na kĩu magĩa mũgĩe na mũthenya mwega ngũtware thĩinĩ wa studio Ngai wa muoya mũrathime tũmenya hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 mũthenya mwega thank you very much.